No nĩ kũrĩ mehia mangĩ nginya we thamiri yaku ĩiguaga ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩu ti niĩ na mũndũ ndĩreka ũndũ ũyũ. Mũndũ ũngĩ waya ararĩ live-inĩ yakwa kũrĩa TikTok na aratũma theke mũno tondũ nĩ mũndũ onake ũtangĩmenya nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Araugaga ũhoro wa mũndũrũme atĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai atĩ nĩ aretĩkĩria kũgĩe na ma gay na ma lesbian na ndaramoria. Ndĩramwĩra reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ ahiũhaga kũrakara, o ũguo ahiũhaga kũrakara noguo ahiũhaga kũiguanĩra tha. Kwĩ mũndũ na gũkũ Nyĩrĩ ũtarakoma e kĩrĩma-inĩ, kwĩ ũngĩ wĩna gũkũ Karatina ũtarakoma, kwĩ wĩ Kĩambu ũtarakoma akĩhoera bũrũri ũyũ. Through ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu tu Ngai akarũgamia ũru wa bũrũri. Tondũ andũ aya nĩ makĩrĩtie mĩhaka rĩu ya Ngai. Ũrakora Ngũgĩ nĩkĩo ũrona gũkũ tũgĩthĩnĩka. Tondũ andũ aya thamiri ciao nĩ ciakuire, nĩ cioragirwo nĩ waganu tondũ hakiri ciake iratua ũndũ ũrĩa mũndũ amenyagĩra wagaga gũtuĩka, na ndanakora kiugo kĩu hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ angĩmenyera ũndũ wagaga gũtuĩka wĩhia, ũgatuĩka mũtugo wake. Okorwo tene gacuku kau ũrĩa karĩ na maguta wakamenyagĩrĩra ũgakaiga ndiro, wakora nĩ kena karũkũngũ ũgakahurahura kamũkebe kau gagaikara ge gathiru. Ngai arĩkia maguta we ũkĩrĩkia kũrĩa magĩthira, kamũkebe karĩa ũgagatua useless, no ũkahũthĩre ta koro, no ũkahũthĩre ta gacuku ga gũtee kahũa, no ũgahũthĩre ta ka dustbin ndũndũ ũtangĩkahũthĩra. Gekũhana bunda ĩrĩa yakuĩte Jesu. Ĩĩ Jesu arĩkia kuma igũrũ waheo rĩ. Yarigwo nĩkĩ ĩtarainĩrwo. Nĩkĩ ĩtarainĩrwo ĩgĩthiĩ na gũkũ bara. No kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno. Na nĩ kĩu nĩkĩo gĩtagwo thamiri. Thamiri ya mũndũ yarĩkia gũkua Ngũgĩ atigagwo e kĩmũndũ. Nowe onaga nĩ mwega. Rĩu ona gacuku kau koĩ ndakiumĩte gwa Kimbo. Nĩ ndĩ Kimbo. Ona ũngĩkoria gacuku kau kau nĩ karagia gakiuga niĩ njĩtagwo Kimbo. No Na nĩ ma kandĩkĩtwo Kimbo. Na nĩ ma kandĩkĩtwo Kimbo. No kĩrĩa gĩatũmĩte gateithio na karutwo nduka hatirĩ nĩ gĩathirire. Kĩarĩ thĩinĩ wako nĩ kĩeherire. Nĩ kĩeherire. That was that is so powerful. No ũrakũrutire ĩyo. No hunjie nĩ ngwĩra ũguo. That is so deep. Atĩ kĩrĩa thamiri ya mũndũ yaku atigaga gũtuĩka we. Ĩĩ no korwo arĩ mũhunjia Ngai ndekũmũheria title ya mũhunjia. Ũrĩtagwo prophet, ũrĩtagwo apostle, ũrĩtagwo bishop, but that title means nothing because the thing that was inside you kĩu nĩkĩo Ngai endete. Nĩkĩo twĩ nao matarahota kinya matingĩhoera mũrwaru ahone. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa ũrĩ maũndũ maku nĩ maragacĩra. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ kwa bata mũno, kũndũ kwega. Na ngwĩraga mũthenya ũmwe woka ũcere kũndũ gũkũ. No ũrehe mothoni maku gũkũ, ũhiki gũkũ, kwĩna kũndũ ũngĩkoma, kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ ciana cingĩthakĩra. No ũrĩe irio cia kĩrĩu. Tiga kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩyo yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmoria ciũria. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na njĩra ya gũtũhe subscribers. Ũkoretwo ũgĩ subscribe rĩu twĩ 200,000 na nĩ tũrakũra na njĩra nene mũno. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mwanya mũno kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha hihi ũkorwo ũkĩmenya maũndũ matikoragwo me mahũthũ hingo ciothe. Na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ tondũ nĩ mekwenda gũkena na nĩ mekwenda gũkorwo magĩthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũririkanie Terrain Africa nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makwendagĩria mburoti kũndũ ngũrani ngũrani. Twĩrĩga gũkorwo tũkĩkwenderia project kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway kũndũ kwĩna mburoti kwĩna maĩ kwĩna thitima na kwĩna barabara na mburoti ĩrendagio ciringi 199,000 na nĩ njũĩ kwĩna mburoti ta ĩmwe kana igĩrĩ itigarĩte. Ningĩ Rĩu Terrain Africa nĩ mokĩte na gũthundũra ũndũ mwerũ mũno marakwĩra Smart Investors Club. Ũguo nĩ kuga atĩa? We wĩ hau na no wage gũkorwo rĩngĩ wĩna mbeca cia kũgũra mũgũnda cash. Wathiĩ gwa Terrain Africa marakwĩra atĩrĩrĩ, ũrabatara ũkorwo wĩna ngiri ciaku ikũmi, 5,000, ngiri twendi, ũgaikagia thĩinĩ wa pool-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca cigakinya cia mũgũnda waku rĩ, harĩa Terrain Africa magakorwo marĩ rĩ, makũnengere mũgũnda ho. Smart Investors Club. Na kĩhingo ciothe nyendaga ũkorwo kĩna CEO wao wa Trainer Africa Mr. Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nake agũtare agũkorwo agĩgũikia mbere maũndũ maku makorwo makĩgacĩra. Tata wanyu twĩ nake mũthenya ũmũthĩ tata wa Ndamũra nĩwe gũkũ na nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ nĩ arahonokire araiga ndegũcoka kwaria maũndũ mau nĩ tũkũmũigua kana ũhonokio ũcio nĩ ũnyitĩte thing'a na mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni ngagĩkwĩra ũthiĩ na mbere na kũ like, gũ subscribe na gũ share. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ wega. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Ambassador wa Train Africa nĩ arĩkia gwĩkinyia gũkũ na kĩgoti gĩa kĩa gĩkĩ ũrarutire kũ? Yakwa atĩrĩrĩ. Kĩhana kĩa ta gĩkĩrĩtwo Kĩhana kĩa mũndũ etagwo atĩa? Ũ. 50 cent. Nĩ ndimũĩ niĩ. Etagwo Gathumuni. Thikũ ici nĩ ũmenyete maũndũ. Nĩ Ngai Ĩĩ. ũkomborithia kũrĩ no ihinda. We nĩwe ũyũ? Na karatũi. Atĩ kahari ndĩrarekondi maitho make maregeirie oro haha. Kandi nĩ kĩ ũtararekondi nginya iratũ ici cia kĩrĩa cia kũrĩa ũguo nĩgetha na magũrũ ndahota kuonania hunyo wa maitũ. Nĩ hena andũ gĩcagi-inĩ mũndũ angĩotire mwaki mũno rĩ, nĩ twaheaga kĩndũ gĩtagwo mbara. Mbara. Mbara nĩ rĩrĩ, nĩ spatches. Spatches icio cioka ciambatĩrĩte ũguo. Patches nĩ ndũ. Spatches nĩ ta rĩrĩ, nĩ tũrema. O ũkahana ngarĩ magũrũ? Ĩ nĩ ũkahana ngarĩ. Oh. Nĩ kũhĩa mbara. Eh, no kaĩ niĩ ndikĩhĩte ĩ. Wĩtembe no nĩ ũrakĩoneka wĩ wa gĩcagi. Haha rĩ. Haha ndacinwo nĩ my brother na plastic. Mami witũ oimagarĩte agathiĩ kũmunywo igego kũndũ gwĩtagwo Moro agatũtiga Nyambarĩ. Mũthenya ũcio nĩguo warĩ wakwa wa mbere kũmenya kũruga cabaci tondũ kwarĩ thigũkũ. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndagũtiga ĩ, na kwĩna kamũtu kanini kau na karĩ ga gĩthĩi karĩ kamũtu ka yata twagetaga ka yata. Ũruge ciana tũcabaci onokorwo nĩ tũcabaci ikũ, na no kwĩruta nderutaga kũruga cabaci. Rĩu ndaruga ya mbere nĩ ũĩ andũ ũrĩa marĩ akoroku gĩcagi tene rĩ, brother akwa makĩanjia kwĩrana ĩĩ ĩra Esther atũnengere cabaci, ĩra Esther atũnengere cabaci, ngĩregarega nacio. Ĩ nĩ ũĩ kĩhĩĩ kĩu, kĩhĩĩ no kĩhĩĩ tondũ gĩokire gĩgĩikara ũguo thĩ na kamũtĩ gĩkĩ njigua kega plastic kĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũnengere kana ngũigĩrĩre, ndũnengere kana ngũigĩrĩre, ngĩkĩra njigĩrĩra, ĩ nĩ ũĩ gĩkĩnjigĩrĩra, na ũmenye plastic yakĩnyitana na nyama ĩrĩ ya kũrĩa, atĩ wakairwo nĩ ciongo wakairwo nĩ ciongo kana kĩronda rĩ, plastic ũrĩ o haha, na niĩ ũrimũ rĩ, ngĩthiĩ ngurutĩte nĩ ruo nginya gĩtangi-inĩ gitũ kĩa maĩ ngahorie, tondũ ĩrakanagĩra haha, na wĩtĩkie kana ũrege plastic ĩyo nĩ yanyenjire irima nginya kũndũ mami okire kũndwara thibitarĩ, kĩronda gĩitaga maĩ ũũ. Mwanake wanyu nĩ ekwambũrwo haro. Arakĩambũrwo narĩ kababa. Nĩ ti kababa, tiko karĩ kahinga nda. Nĩcio ciana cia matukũ nĩ kababa twa matukũ maya. Rĩu twa matukũ marĩa rĩ, nĩ atĩ tu onokorwo twarĩ tũhinga nda na nĩtwakuhĩrĩria aciari mũno rĩ, mami ndamũria tondũ akĩrĩ o mwana. Mwana wa mĩaka ĩna ĩtano rĩ, ndegũkiuga no kababa. Ta ũmenye ona ndarĩ kĩhinga nda ndatindaga mami njikĩtie mami guoko ũguo hau ũguo. Ũcoke ũtue atĩ mami ũcio no akũhũre. Rĩu andũ amwe witũ nĩ atũhũraga ithuĩ. Na rĩu ndirĩageithania. Na ithuĩ tũthiaga tũthiĩte. Ĩ bageithie. Hi. How are Hi, you doing, hi guys. Hi guys. How are you doing? Eh. Okay, I have been so good and the Lord has been so good to me. Eh, ndũngĩtwara ndũngĩtwara mũndũ wa gĩcagi ũmũtware atĩ taũni atĩ nĩ ũka chap na ihenya. Ndirakĩenda gwĩka training. Na ũmenye thũ ciaku cikoragwo ciĩ ndũĩ thũ cikoragwo cia mũndũ cikoragwo ciĩ nyingĩ ciĩtagĩrwo hĩtia hau hau makwambũre. Niĩ nĩ makĩnyambũre tondũ rĩu nĩ megũkĩnyambũra na gĩthũngũ nĩ makĩgũkũ twaragia mbwaki-inĩ gĩthũngũ Gĩthũngũ nĩ kĩrĩene. Aitũ na gũkũ nja. Okay, mũrĩega na niĩ njĩtagwo Tata Esi kana Tata wa Ndamũrano kana ambassador wa kũrĩa gwa Terrain Africa na nĩ na project njerũ mũno tũrahingũrire. By the way, Terrain Africa, congratulations. You have a new project. Thank you. I'm still doing a good work. That company so that I can sustain myself and my children. All right. Na kũrĩa gwa Terrain nĩ tũraruta wĩra mwega mũno tondũ nĩ tũrĩ na project njerũ mũno. Na so far so good. Broti ĩyo already twĩ hakuhĩ kũmĩkinya nuthu. Ĩĩ. Ĩyo nĩ broti nĩ njega mũno ĩyo ti mwaki mwa ĩyo ona ĩtegũikara. Ĩyo reke ngwĩre ĩrathiĩ ta rũhuho tondũ wa rĩrĩ nĩ kũndũ ready, ready for settlement nĩ kũndũ ũngĩgũra ũmũthĩ rũciũ ũroke gwaka na wambie gũikara. Na kũndũ kũu tũrendia raithi mũno tondũ nĩ 200,000 warĩha cash. Installment ya thaa ici tũroya ya 6 months ũgakorwo ũrĩhĩte 250 inclusive of title deed. Kwĩna maĩ kwĩna thitima. Ici ti ng'ano iria twĩragwo atĩ kũrĩa. Niĩ kũu nĩ thiĩte na ngeyonera. We nĩ ũthiĩte na ũkĩona kwĩna Na ndaiguire video tũrekĩte. mũndũ agũra agũra inya ũkaheo kĩmwe. Ũkaheo kĩwanja kĩu. Rĩu ũmwe arohĩga aragũrire inya araheo kĩmwe aracoka araiga atĩ hau hangĩ naho rĩ atĩ he mũndũ aragũrĩra ningĩ aragũra inya araheo kĩmwe rĩu na buroti ikũ na wara wĩ mbere ya kahinga rĩu ahetwo buroti ici Igĩrĩ. Rĩu ndĩrakĩona nĩ Ngai. So nĩ project njega mũno na tũgakĩhoya Ngai na tũka wish all the best andũ arĩa othe marenda kũigithia na Terrain Africa. Tondũ kwĩ mũndũ wendaga kũigithia na rĩngĩ akorwo ndangĩona mbeca ngũgĩ cia kũigĩra 50,000 deposit no no ahote kuona 10,000 na nĩkĩo twahingũrire kĩndũ gĩtagwo Smart Investors. Ingĩra kũu hingũra account yaku ya Smart Investors na nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra broti na njĩra raithi tondũ ĩgĩcĩbaga mbeca hau ciakinya cia mũgũnda rĩ we no mũgũnda tũgakĩkũne. So Ngai amũrathime mũgĩũka na mũgũre kwaca mũno mũno thuru niĩ. Ndũkĩmahe namba yaku ya Ndĩ thimũ. single mother. Na ndĩ namba yakwa nĩ 0725 839 200. 0725 839 200. Gũra kũgerera eci ũkorwo ũnyitĩrĩire mũtumia ahote kũrera twana twake itegũtinda rĩu korwo ngũgĩnjũka ngamera ngathira ngĩka ng'ano hangĩrĩraga ngĩmera ĩndĩ angĩ nĩmwandĩhĩire nyũmba rĩu ndĩhĩrai mwana cukuru hĩndĩ ĩngĩ ngũrĩrai mũtu andũ aya nĩ kũnoga mangĩnoga na matingĩnyenda manyitĩrĩire rĩmwe na makĩnjĩra rĩu tondũ wagĩa wĩra wĩrũgamie ngĩrũgama ithe tiguo rĩu koguo nĩ mathiĩ na mbere na Na by the way kũnyandĩka nĩ wĩra. ũgacũkĩte by the way ũgacũkĩte ĩ ta hiti. Ĩ nĩ reke ngwĩre Ngai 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 ndarĩ itherũ ĩ atĩ thaa ici niĩ nĩ niĩ nani ndetwo ndeithie mũndũ ũngĩ ndakwĩra reke ngwĩre nona Ngai kĩrathimo rĩ, kĩrathimo gĩtioyagwo, kĩrathimo nĩ kĩrĩ mũri ũgwatanagio. Rĩu we nĩ mũri wa kĩrathimo wangwatirie na niĩ no nginya ngwatie mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ kĩrathimo gĩkoragwo kĩigĩtwo handũ atĩ mũndũ akoragwo aikarĩte atĩ angĩ matũrĩte kũrĩ irĩma-inĩ metereire o Ngai no agoka, ndangĩũka. Mũri wa kĩrathimo nĩ kũgwatanio ũgwatanagio na ũgwatanagio nĩ mũndũ ũrĩa ũrathimĩtwo mbere yaku. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ anyumĩrĩirie he mũndũ ũrĩa wĩragwo harĩa ndaumĩrĩire ngiumĩra ngoro-inĩ ya mũndũ wĩna mũri wa kĩrathimo nowe ndamenyaga kana enaguo. Rĩu niĩ nani ngĩonga kĩrĩa ndokaga kuonga na niĩ rĩu ndĩongithia arĩa angĩ. Rĩu we nĩ ũnyongete? Tahiti. Na reke ngwĩre andũ rĩu magatinio hau. Magatinio hau. Magatinio hau maige na makoria atĩrĩ rĩu na nyondo cia kuongwo rĩ. Oh, nĩ kĩongirwo. Makauga no nĩ arĩ ĩmwe. Ĩcunjurĩte. Andũ methagĩra, kwĩna andũ matũraga methagĩra mũndũ ũhĩtie ka mistake Rĩu ũguo. waigua ndaiga nĩ nyongete mũri wa kĩrathimo harĩ we no matikauga ũguo mathiĩ mage tata ĩcikuonga ngũgĩ wa kĩrathimo nĩo mekuga. Ĩ mũcerere kwa kaiga atĩa? Hi, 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 ũkai ũkai kĩũngũ ngwanga kĩnji mũtĩ anga nĩwathiĩ Rĩu ndeto nĩ rĩu ciumbũkĩte. ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo tata eci wa wiri atũrĩte ongete ngũgĩ ũkai ũkai ha rĩu rĩu hau nĩ haha nĩho horo rĩ nĩkĩ kĩu ongaga ũkaihũria o ũrĩa ũkwenda ũgũkĩmwĩra akaihũria Gũtirĩ ũndũ tũngĩka ithuĩ Gũtirĩ ũndũ tũngĩka Ehe. na tondũ nĩ twerutĩire No, single mothers ta maragĩrio nĩ wega kwĩihũria. Ah, single mothers kwanza ke ngwĩre ngenete kwĩna single mothers rĩu mambĩti kwĩĩtĩkĩra kwĩ matareĩtĩkĩrĩte mũndũ agatũraga ekunderetie handũ oigaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ niĩ nĩ ndatigirwo nĩ mũthuri ndatigirwo na ciana ndingĩhota kumĩra ndingĩhota gwĩka ũndũ Methambĩte magacoka thoko na ti Wateo mwena wa ti- kĩanda ĩ. me kũrĩa rũgongo ũkĩingĩra thoko nĩ ũramba gũcemania namo nĩ nĩkĩ Ona hena kanyamũ kagĩ TikTok ndũ nĩgĩrwo atĩ hena ihiki ciĩho. Ciĩna Ndungu. ndungu ciĩna kana kamwe kana twĩrĩ. Thaka ta hiti ikaragĩra haria ĩkainama ũũ ciokĩrĩra na mbatia thibiringi Eh? Nĩ ihiki ciĩtĩkĩrĩte. Nĩ ihiki ciĩtĩkĩrĩte na itũraga na tũcabi twa ngari na tũbeti twa goro. Eh. Cionaga o ũguo igagĩcoka rĩ andũ magatinda magĩciruma gũkũ atĩ anga nĩ kwĩhakania ũkambagia kuga nĩ kwĩhakania mũkorogo nĩ mbia onawe rĩ wagĩthiĩ waku thiĩ wĩke atĩa Thiĩ wĩhakanie. Thiĩ wĩhake tondũ ithuĩ ndũkĩendagio nduka-inĩ Ĩĩ. Ũgĩciga, ĩĩ ũcio mwĩciria nĩ mũthaka ũramuona live ũramuona live ũmwĩke atĩa tũtigana hau tũmuonagĩra ithuĩ na na hau no tũmwendagĩra Rũtigana nake. Kĩrĩa andũ mekĩte ngũgĩ thaa ici rĩu niĩ mũndũ anyandĩkĩire thimũ yakwa ĩna kahari na kahari nĩ arĩnjia nĩkethaga na thimũ yakwa nĩ ingĩakuonia mũndũ aranyandĩkĩra message akanjĩra atĩrĩrĩ eci atĩ nĩ kũndara arandara arenda kũndara niĩ. Arakwĩra atĩa? Ngwĩre ũtara ũrĩa kũndara no nginya ngakaigua ũguo mone nĩ ngũmachithĩtie na nguo. Aranjĩra atĩrĩrĩ na message ĩyo ĩ TikTok atĩ eci congratulation warĩ mũthaka mũno hĩndĩ ya event yaku ndĩrenda gũkuonia atĩ ngoma agĩgwetha agwethagĩra kanya o kanini ga gũkũgũithia. Ah, no rĩrĩ he tũmahĩtia twĩrĩ tũtatũ ngũkũruta na mũndũ ũcio ndokĩte event yakwa ndokĩte mũhahe Ona ũgĩsupport ndagũsupportire. na ngĩsupport ndandisupportire Ehe. atĩ makeup ĩyo wahakĩtwo rĩ nĩ yarĩ nyingĩ mũno hĩndĩ itarĩ hakĩte rĩ nĩ aranjĩte ndĩ mũthaka. Aha. Ũndũ ũngĩ Eh. kĩremba kĩu gĩaku rĩ nĩ gĩacomokete tũrigi gũkũ kaĩ kĩremba gĩtumagwo nakĩ gĩtumagwo na njũa nĩgetha kĩage gũcomoka nĩ to nginya gĩkorwo na tũrigi tũtũ twa white tũcomokete. Ĩĩ. Ũcio niĩ rĩ ũcio nĩ thĩna wake kana nĩ wakwa? Number 3. Number 3 arabu rĩ nguo nĩ agũtaitĩte mũno atĩ nĩ yonanagia na gũkũ thutha mũno na wĩ ta ndungata ya Ngai ndũbatiĩ ku Ngai akĩũmba itina ndamenyaga bata warĩo nĩ kuonagwo nĩ andũ arĩa marenda kũrĩona we nĩkĩ arenda geta mũhiki itina-inĩ rĩakwa? Nĩkĩ araroraga harĩ Nĩkĩ we? araroraga atĩ nguo nĩ anitaitĩte mũno ndabatiĩ gwĩkĩra nguo atĩ ũrĩa njĩkagĩra mabiriri rĩ mau nĩwe ũngũragĩra kana nĩ ndĩkũragĩra Kana ũigaga njĩkĩte We nawe nĩ ũrorire mũno we. Aca nĩ rĩrĩ kũrĩ andũ ngũgĩ magiagwo Na matikona kawega ona kamwe gaku. Wathiĩ kũhingũra mbica mũndũ ũcio ũkauga na reke ndore kana mũndũ ũyũ ma biũ ũrahe advice rĩ kana we nĩ ambĩte gwĩteithia ũkahingũra mbica ũgacemania na mũndũ ma mbica ona ahũrĩtwo 2014 2014 rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ there are some people maikarĩte matũraga ngũgĩ magiagwo nĩ mĩtũrĩre ya andũ arĩa Niĩ angĩ. nĩkĩo ngwĩra niĩ lesson ĩrĩa thomete mũno thĩinĩ wa ũtũũro kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ aikare ũrĩa we ombĩtwo Na ũrĩa arenda. Na ngamenya andũ othe matingĩtuĩka Ngugi wa Karanja. Ta rĩu niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ thiomaga na nĩ njoyaga raini. Ũ. Woyagĩra kũ? We ndũtigane na icio rĩu rĩ, na ece ndangĩtuĩka niĩ. Ece ndangĩtuĩka Ona hena we. rwĩmbo rwitũ nĩ cirwanjibia atĩrĩ, we ndũngĩtuĩka niĩ na niĩ Na niĩ ndingĩtuĩka ndingĩtuĩka we. we. Allow people, ta rĩu nĩ njĩra ya gwĩka rũgano rwa mũthuri ũhikĩtie atumia ene maikaraga nyũmba, ũkona andũ ĩhĩ nĩ ũngoma ũragirie nĩ wa Nĩ aragirie- ũmaraya Ĩĩ. na ti waku ũhikanirie. Na ti waku. Na we tu ũhikirie. Na we ti ũhikirio. Gũtirĩ kĩndũ ũrĩtio Na hwaĩ-inĩ. ndakũgiria ũikare ũrĩa ũrenda. Na ndũrĩtio Ĩni. kĩndũ gĩaku hwaĩ-inĩ wĩra tondũ mũtumia nĩ aremereirwo rĩ. Nĩwona niĩ Ngũgĩ, I think kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ eci na kwĩna andũ rĩmwe nĩ ngenagio mũno nĩ mafans makwa nginya kwaca ma kũrĩa TikTok na Facebook maigaga eci tũkwendete tondũ bĩkaga maica. Nĩwona i niĩ ũngĩkorwo ndĩ mũkũrinũ na kanua ga karungu nĩ kang'araga nĩ atĩ kĩremba itingĩgirĩrĩria niĩ ngomwo nani tondũ ndĩ mũndũ. Ũthiĩ ũrũme kanyamũ. No ũngĩcemania nani nderie mũndũ nĩ kũrĩa tũgacemania nawe nĩ ndũkanatinde ũgĩthumbũka nĩ niĩ na nĩkĩo itakoragwo na thĩna. Nĩ ndĩ mũrata wakwa mũno mũirĩtu ũyũ tũceraga nake na nĩ anjĩraga ũka na haha kikao tũkarĩe nyama. Ũkona andũ mamakĩra tata eci e gũkũ nĩ acera kĩrabu marorage nginya nĩkĩ ndĩreka. We nĩkĩ gĩgũtwarĩte kũu na ndũkũmenyaga eci nĩ aroka. Ona ũngĩka wega nĩgetha matikanakũrie kĩũria rĩ, mere atĩrĩ, niĩ ndirĩ mũndũ mwega, koguo kũngĩtwo andũ ega niĩ ndingiumĩra. Ona rĩa itarathũkĩte rĩ, no marauga Aca mbere ndĩ ndũrĩ mwega nĩgetha rĩ mangĩakora ũtarĩ mwega rĩ matikanamake. We tiga kũnjĩra atĩ ndirĩ mwega, ndĩ mũndũ mwega mũno na mwĩ- ti mwĩtigĩri Ngai. Na twacemania kũu kikao ngeithia atĩa gũtinda Ngeithia ĩ, ũndorete. tondũ we ũkũgĩrĩte gĩkuo. Na tiga ũguo kũndũ kũu kũrugagwo nyama, nĩ kũnyuagwo njohi, nĩ kũnyuagwo soda. Na niĩ ndũkanyona na hundi atĩ njĩkĩrĩte ũguo atĩ ndĩhithĩte. Ndehitha nĩkĩ? Nũ ũhĩtĩirie? Nĩ mũcinga ngũkuĩte atĩ ngĩingĩra kũu atĩ gwĩ thirikari ĩranjetha ndinde ndĩhithĩte? Aca. Niĩ nĩ njũĩ kwĩrithia mĩthiĩre-inĩ yakwa mwenyewe ndikae kwĩhia. Okorwo nĩ ngwendaga kwĩgitĩra kwĩhia. No rĩu we ndũbatiĩ gũtinda ũgĩthĩnio nĩ eci. Kwĩ andũ angĩ moire itĩ cia judgmental matũraga maikarĩire, matũraga magiĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa ekaga. No mũndũ ũcio we wamũtuĩrire mũtũrĩre-inĩ wake, onake ti kuga nĩ ũrĩa perfect. Onake ti kuga, ta rĩu rĩ, niĩ no ũkore kũu rĩngĩ ta kũrĩa Facebook, rĩngĩ tũrĩ arata akwa nĩ ũkuona mũndũ oka hau, a comment anjĩte, ah we bunda, nĩ wona? Ũkona ũngĩ agĩkĩra ta honoki, mũbatiĩ kũ display anga mbica ĩrĩa njega ya ũhonokio, anga kĩ, anga kũrũkũrũ. Mũndũ ũcio agĩrie mũgogo ũrĩa wĩ kĩrĩa, kahuti karĩa kanini ke ritho rĩakwa, ariganĩrwo na mũgogo. Thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness yake. Weakness yakwa tigana nayo, Ngai nĩ akandeithia ĩndige. Kana ũgĩkũhoere. Kana ũkĩhoere We tondũ wĩ ngĩtuĩke mũthingu perfect tawe. rĩ, we atuĩke mũthingu tawe. Ĩĩ, we tondũ ũkĩrĩ perfect rĩ, na we nĩwe ũrakĩona mahĩtia ma andũ arĩa angĩ makoragwo na mahĩtia rĩ, hoera nduĩke mũthingu tawe. Na twĩre atĩrĩ, hena mũndũ ũngĩ ũratũrora mũno nĩ ahinyĩrĩirio nĩ mĩario ya andũ. Tiga gwĩtĩkĩra andũ magũpini down. Do not let people to pin you down. Raise up above them. He hĩndĩ twahunjĩirio rĩmwe na he mũirĩtu mũrata wakwa gwĩtwo Mary Lincoln ũracokeria ciugo icio akĩhunjia Sunday. Ndarĩ live no ndatuaga nĩ ndĩrona nyamũ ĩyo. Kĩhunjio kĩu nĩ twahunjĩirio 2015 nĩ mũndũ harĩa Gĩthũrai kwa mũtungatĩri wĩtagwo Gerald tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matũraga na tũcakũri makumĩte thutha twakumbũragia maũndũ marĩa we wekire. Handũ wathire ũgĩka kaũndũ mana no gũtindirũka, mokaga na tũcakũri makaumbũria magakũririkania. Nĩ kũrĩ andũ ngũngũĩ matũraga maririkanagia mũndũ irema. Ta rĩu niĩ tũngĩonana na mũndũ anjie oke rĩngĩ anjĩre eci ta ririkana ũrĩa warwarĩte depression, njiguaga kĩmũndũ kĩu no ta ndĩkĩrume kana nĩ ta ndĩgĩke atĩa kana nĩ ndĩkĩmene rĩu nginya tene na tene. Tondũ kĩmũndũ gĩkĩ gĩoka na gacakũri ga gũthikũria maũndũ marĩa niĩ ndagereire na ndandeithirie. Tondũ nĩ onire ngĩgerera ndandeithirie. No nĩ wonaga nĩ kũrĩ andũ matakona wega waku na ndangĩnjĩra atĩ eci ta ririkana mũthenya wa event yaku ũrĩa warĩ smart. Ta ririkana ũrĩa Ngai agũkĩire mũthenya ũcio. Ta ririkana atĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ mokire na mũrĩ family magĩgũteithia. Ta ririkana aini nĩ magũkĩire. Ndangĩona mau aikaranga kaigua Ngai rĩu rĩ gĩthuri kĩrĩa mwatũra nakĩo rĩu eci gĩakuona kiugaga atĩa? Nĩ wona i atũraga na tũcakũri, atũraga na tũcakũri aumbũragia. Ũkona ũngĩ rĩngĩ wagũkorire handũ ũtindirũkĩte ũkauga atĩ ĩĩ nawe mahinda wageragia depression nĩ ndagũkorete SNL mana mũcuba Ngai ndĩtĩkagia nĩwe. We kahe andũ watindirũkĩte. Nũ ũĩ? Ndauga nĩ materetha marĩa mũndũ anateretha. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩyo we waterethire rĩ, mũndũ atũraga na kaihũ na gacakũri akumĩte thutha. Harĩa watigire waumbĩka, tondũ hĩndĩ ĩyo we wauma kaũndũ-inĩ kau ũtigaga wathika. Ũgathiĩ ũthikĩte, ũgathiĩ ũthikĩte nake ngoma na tũcembe twake na tũcakũri, oka agĩthikũragia, agĩthikũragia, agacoka agagũtwara nginya harĩa. Oka agĩkũririkanagia, wana ta ũcio tigana naguo, ririkanagia mũndũ ũndũ mwega ekĩirwo nĩ Ta rĩu Ngai. ona rĩrĩ, ona hena mũndũ ũinĩte rwĩmbo ndiũĩ kana nĩ Pastor Kuria kana nĩ Bishop JJ wainĩte atĩrĩ, anga nĩ Pastor Kuria, atĩ mũkinyi ũhoro rĩ, ndũgĩethe ũndũ mwega harĩ Harĩ niĩ. niĩ wonage waku atiga gũtinda ũkiuga ngakĩ anga nĩ wanyonire nakũ, ona nyona na cati njerũ ũkere andũ narĩ rĩu nĩ aragũrire cati. Ũmwĩre na ecĩrĩ at least rĩ, ena gakuo no ngorwo nĩ kanũi rĩ, nĩ kega nĩ kerũ. Kauma kega. Nĩwona? No ti gũtinda ũkiuga ĩĩ ecĩrĩ tondũ muonaga, ĩĩ atũraga, ndĩmuonaga na ng'ania, anga mekaga na ng'ania, anga tigana na andũ arĩa njeraga nao tondũ ndikũi Matindaga magĩkoma kũu na kahari. He kĩndũ gĩaku tũhũthĩrire, he gĩtanda gĩaku twetirie, nona kũrĩ andũ makoragwo Mbere magĩe na thayũ. Gĩai na thayũ na ũtige kũgio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ maku ma kwĩhang'ĩra we mwenyewe, we mwenyewe ũcugurikagĩre maũndũ maku. Mũtu ndũngiuma 400 na cukari ume 450, nawe handũ ũgio nĩ maũndũ mau, ũkamenya atĩ gwĩkaga shopping ũguo gacukari na mũtu na mũcere na maguta ũrendwo ngiri ici na ciage kũigana, na ndũgũrĩte gĩbiriti, ndũgũrĩte nginya Na kĩbiriti. ngasi. Ndĩrona tigana na ngasi. Tũraria ũhoro wa tũindo tũrĩa rĩu nĩ tuge ona uma na mwaki kana uma na ngũ, wĩna 2000 ũgakora ndũ no rĩu wakora mũndũ ũngĩ agũraga bundles akaingĩra online, handũ ecirie atĩ ona no aingĩre online abuate tũmaũndũ tũngĩmũteithia, ka athiĩ tũ page-inĩ tũrĩa tũngĩmũ encourage, akarora tũ quote, akamenyaga nĩ kũrĩ rũciũ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mũndũ ũcio no gũtũra tu akumaga thutha na gacakũri na gacakũri akiumbũragia ũrĩa eciareka. So mũndũ wothe angĩenda gũcugurikia mũtũrĩre wa mũndũ aikare acugurikie mũtũrĩre wake, na andũ matige kũnogio nĩ andũ arĩa angĩ. Tiga gũtinda ũkĩenda kũmenya ng'ani ekaga kana ekire ũndũ ekire, wonaga nginya kaũndũ ekire handũ, wonaga andũ matũraga comment nĩ makũririkanagia ta we ũtoĩ nĩ gwathire ũrĩa gwathire. So let it go and forget. Nĩona ndĩiga atĩrĩ, ithuĩ tũtiiga ndũgatũ criticize, just criticize us eko nĩ ũkwenda, but do it in a courteous way. Eko nĩ ona ese ti mũhũrĩre thimũ mwĩre ese wĩ mwega, ĩ na ndĩ mwega mũno, ese hena kaũndũ ngwendaga gũkwĩra, ndiũĩ gũkoya atĩa, na wamũhe rũtha wĩke atĩa agĩkwĩra, waigua nĩ ũkuoya kaũndũ kau wĩke atĩa. No kwĩna andũ aingĩ mũno athiĩ o harĩa Facebook-inĩ yaku akarumanĩra hau. Na ndarĩ kĩrĩa arakũria, ndarĩ kĩrĩa arakũria, ũyũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũtamenyaga kana atigire Facebook, aumĩte Facebook hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mbara yakwa nene mũno na Kamau wa Tori, ithe tiguo aroka juzi ara comment atĩ hĩ, ũyũ nĩ ũrĩa, ũyũ nĩ ũrĩa wa Kamau wa Watoria, ũyũ nĩwe waheanire ndeto cia ng'ania, ũkarigwo ena kĩongo kĩega, arĩ kũrĩa maũndũ maya mothe mahanĩte social media ma nĩ kwagĩire thayũ, ararĩ kũ? Nĩ ta mũndũ arĩ irima araumbũka arakorera, nĩ twathire na mbere, rĩu we aracokera harĩa twarĩ, ũgakora kũrĩ andũ, anyway, na andũ acio tũrĩa ũgakora ona nĩ ma pseudo, pseudo account, akĩmenya pseudo ĩno ĩrakũruma nĩ mũndũ rĩngĩ ũkũĩ wega no nĩaremirwo nĩ gũkinya harĩa we ũkinyĩte, akamenya niĩ reke ngwĩre Ngugi ndaugire ũũ na ndaugire ũguo nama na Ngai, na tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo, niĩ ndeto cia social media itikangia, ona ingĩgakora atĩ ndĩranĩkirwo ngerwo atĩ rĩu nĩ eci ũratrend ũguo, nyondo ciake ciothe cioetwo cinamĩtie ũguo, no ta ũngĩhũrwo mbica wĩinamĩte wĩ mũtumia ũtarĩ mbura, ũme cihutagia haha. Nyondo? Ĩĩ, na nĩ kũrĩ ĩmwe nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndiũĩ, ndakĩmenya irĩkũ. Ai, ndĩ ndwĩra mũtumia. Kaĩ ndindaga ngĩmũrora nyondo? Ũroraga kĩ kĩngĩ? Na kahari ndĩrona agĩka ũguo, kaĩ amenya irĩkũ? Kahari nĩyo, ithe tiguo kahari? Ĩni, kahari nĩyo atĩ nĩ kũrĩ nyondo ĩmwe na mostly ĩkoragwo ya right. Rĩu ũngĩinama ũguo rĩ, rĩngĩ mũndũ no akũhũre gabica o hĩndĩ ĩyo wainama tu, ahũre hutĩtie ha? Ũrecia ũkũrumwo atĩa we? Ũngĩrwo ĩno mĩratina ĩrahũra, ĩrahũra ciero atĩ pa pa pa. Ya na thogithi. Atĩ no mĩthinĩkĩre thogithi rĩ. No mĩthinĩkĩre thogithi. Atĩ era mũriga atĩ no ngere mwana era hau thutha. Ti matharau. Ah, nĩ ũru mũno. Kwanja kĩndũ kĩrahutia mũndũ body. Don't body shame people. Don't body shame anyone. Mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno. Tiga kũhutia mũndũ na ruo rũingĩ rũu ũguo. No rĩu ũmenye atĩ ndatuĩkire strong. Niĩ manuma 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 na magego manuma na magego nginya ngĩmenyera. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kĩndũ kĩmwe couple ĩyo mũthuri ũcio na mũtumia wake maikara nyũmba ĩmwe marĩ atatũ rĩ, na atumia ake erĩ rĩ, aranjĩrire mahotete kũ withstand nĩ kũhinga matũ mao kũigua mũcene kũrĩ andũ. Angĩkorwo nĩyo njĩra ĩrĩa mathurire gũikara, we tigana nao, they are happy and they are okay. Tondũ rĩu rĩ, mangĩthikĩrĩria andũ nĩ mekũtinda makĩmera ũũ na ũũ, na me sawa na matirĩ na thĩna menaguo. Ona tiga nĩ ta gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tuonaga ta tũrĩ kawana kana kaũndũ fulani rĩ, arũme mombĩtwo me polygamous. Arũme mombĩtwo ũguo. Ĩ ndũra mekuga atĩ we nĩ ũrera arũme makorwo Karĩ niĩ nderĩte Sulaimani akahikia atumia 700 na maraya 300. Nĩ ndarĩ kuo niĩ Sulaimani agĩka ũguo? Ka niĩ ndarĩ kuo Daudi akĩona mũtumia wa Uria agĩthambĩra ndirica-inĩ akamwĩrire nĩ na nake ake. We tiwe wamwĩrire? Nĩ niĩ ndarĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ kuo. Nĩ nderĩte Daudi cũthĩrĩria harĩa gatirica-inĩ wone mũtumia wene wĩ nũi. Daudi akoya mũtumia na agathiĩ akoragithia mũrũme nĩgetha atigwo na mũtumia ũcio. Niĩ ndarĩ kuo. Na arĩ na mũka. We no ũndĩti mũthuri wene? Ngwaga kũmũndĩti nĩkĩ? Ĩyo reason ya kwaga kũmũndĩti. Ũrakĩmenyera mũtumia wake? Atĩrĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, men were born polygamous. Na Na in fact nĩ ithuĩ tũgĩũka tũtiĩraga mũndũ twĩna mũtumia. Ĩĩ. Niĩ rĩ, Ah, ndingiuga ndaigaga ndingĩndĩti me single. tondũ no ndĩkore. Ona tiga ũguo na rĩngĩ ona ndanekora no ũkorwo ona ndĩ nake no wene nĩ kwenia arahenia ndarĩ. No ona ũrĩa ũtarĩ no ndĩramenya nĩ. No ona kahari ũyũ. Oro ũngĩthiĩ ĩĩ. No ũkore nĩ arĩ kahiga gake na kũu karĩa getereire kũhikio no na gũkũ mena eci. Nĩwona? So Ona ũngĩra arũme aingĩ mũno harĩa Facebook wakwa me single. Andũ aingĩ na makoragwo mathomeire othe na niĩ ndigagwo nĩkĩ Kenya tũtarĩ athomu, tondũ andũ othe Facebook mekĩrĩte University of Nairobi na KU, kwanza KU ithuĩ twathomeire KU University. Eh, ĩkĩrĩte ũguo na nĩ kwenda nĩ ũthiĩ ũcenjie wandĩke. Angĩkorwo wĩ married andĩka wĩ Okorwo wĩ married. married andĩka, mandĩkaga single, ona ahiki ngĩkora mandĩkĩte single. Kwanza mũndũ ahingũra Facebook account ĩrĩa mahitanĩtie na mwendwa wake nĩgetha ũmĩone ũko kagatha ka single, no mendo gakĩtinda ũkĩmĩcenjia rũciũ ĩyo ĩgũikara ĩ account yaku. So ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ, mũndũ ũyũ wauga nĩ single rĩ, niĩ mũthuri wene nĩ angora na ndingĩaga kũmũndĩti rĩu natara atĩ niĩ ingĩndĩti mwanake ũtahikanĩtie, nĩ ngũhota kũmwĩra atĩ mwana nĩ arĩhĩrwo bithi, kana mũndũ mũndũme nĩ ndĩaga, kana ciana nĩ irĩaga, kana oĩ niĩ batiĩ kũ behave ta mũmaraya. Tũkoimaga haha tũgathiĩ kĩrabu, tũkarĩa, tũkanyua, tũkainũka. Ona no ũkona ndekũhota kũrĩha mbiri wĩyo. Na ndekũhota kũrĩha. So niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩwona arũme, hĩndĩ ya ithuĩ ahiki tũkamenya atĩ arũme ndũngĩ own mũndũrũme, na arũme nĩ mathũrĩte kaũndũ kau ka ownership, ka kũmũona we atĩ ũrenda atuĩke this is my property na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩrĩra. Na ta rĩu kwĩ mũndũrũme akenagio nĩ company, ndarĩ ndungĩendaga company, ageta Njeri na Njoki, agacoka ageta Kamau na Mwangi, arata ake, maikara handũ makarĩanĩra kanyama, makanyuanĩra kanyamũ, nĩ kũnyi ĩ, tondũ ndarĩgĩtinda nyũmba na atũraga kũu nawe na ciana, we ũkaigua atĩ me bypass nĩ kanyama mararĩa na njohi. Ona mũndũrũme ũcio ti mwaganu, na nĩngũcoka ngũhe mũndũrũme ũngĩ mwaganu mũno ndĩracokire kũmũmenya, na nĩ njũĩ nĩ aingĩ, nĩ ũcio ũmwe ndĩramenyire. Mũndũrũme ũyũ arĩa ahũna rĩ, oneraga andũ niĩ ndainũka, inyuĩ tiguo we magatigana. No nawe mũtumia na ngoma ciaku ũkauma kũrĩa wauma, ũgoka kĩrabu kĩrĩa, ũka ũgaburuga, ũgathũkia indo, ũkahũra mũndũ wene, ũgatiga mũthuri waku. No embarrass mũthuri No waku. embarrass mũthuri waku. So mũthuri waku nĩ kwĩrira eriraga, akona kaba ingĩoire mũhiki ngĩikara nake. Kũrĩa arũme mapucagwo nĩ atumia ao kũmbana, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũmbĩte tauni ndĩ wa company cia arũme, na niĩ ndĩ mũcendi nao mũno, tũtiganaga rĩngĩ na ngĩ nginya thaa 10, thaa 11 wainũka, na nĩ ndainũka na kono wende kwagana, no wagane nginya rĩrĩa mũtacemanirie kũu irabu-inĩ icio tũkĩhũranĩra thimũ. Nĩ ndikuona ngari nĩ ciĩtanire apu gũtuĩka rũnjini. Ngari. Ĩni nĩ cigũkũ njũrũgĩte na mũndũ arĩkia ũrĩa areka, so tiga gũtinda He karũgano watũheire ka mũthuri wakorete. Ĩ, na harĩa Gĩthũrai, na mũthuri ũcio ndakarigania, ndirikanaga ũrĩa mekaga nginya ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa mũndũ ũtanyitire gwathiĩte atĩa? Mũthuri ũcio rĩ, ithuĩ twaimĩte ũtukũ o mbũrũri citũ, kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ, no thitima nĩ ciakĩũrĩte kũu. Tũkĩte na mwanake mũrata wakwa rĩ, tũgĩkora ngari ĩpakĩtwo handũ hau. Nĩho ndamenyeire atĩ street nĩ ĩtuĩkaga rumu. Ĩ, ngari nĩ ĩtuĩkaga rumu, nayo street ĩgatuĩka nĩyo ta kĩrabu, ĩkahũthĩka ta atĩ gũkũ nĩkuo. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia atũraga ethaga rĩthiti cia lodging. Na ndangĩciona, ngũrũnjingi ĩrethaga nĩ ngari ĩyo natũra ĩmũkuaga o Sunday magĩthiĩ kanitha kuga umbũri nĩ atanire apu gũtuĩka rũnjingi. So mũndũ ũyũ rĩ, tũgĩthiĩ tũhĩtũkĩte ũguo, tũkĩona ngari ĩpakĩtwo handũ, tũthiĩte kũhĩtũka tũkĩona ngari nĩ irainaina, tũkiuga reke tũkuhĩrĩrie. Ngari nĩ irainaina. Ĩ, ngari nĩ gakari kanini ta ga Vitz, nĩ ga Vitz nako nĩ gakuhĩ, nĩ kainainaga. Rĩu tũkona, tũkĩrigwo nĩkĩ kĩrainainia ngari ĩno, tondũ twecirĩtie nĩ mũndũ ũpakĩte ngari akaingĩra plot o hau ũguo hakuhĩ. Tũgĩthiĩ gũcũthĩrĩria rĩ, na ngari ndĩrĩ na tint, nayo nduthi Ngai akĩmĩteithia, nduthi nayo hururu kũrĩa imĩte rĩ, ngakĩhũra kona harĩa tũrĩ, ĩkĩmũrĩka ngari atĩa, na niĩ ngĩthiĩ gũcũthĩrĩria, twacemania na mũthuri kaĩ Aikarĩte o. Aikarĩte o rĩu niĩ ndiramenya nĩ kuongwo arongwo. Rĩu mũthuri kumbe nake ongetwo, ongetwo, ongetwo. Na rĩu nĩ ũraiguĩte wega, na rĩu ang'etheirio na niĩ gĩcicio-inĩ ndoka ndang'ethio atĩa. Tũgĩtũngana maitho aja ngĩmwĩra woi, sorry, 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 sorry. Nake mwanake ũyũ rĩ, agĩcoka uga kwĩrorera. Agĩũka kwĩrorera. Nake mwanake ũyũ akĩnjia nĩkĩ ngĩma. Nake ũka gũcũthĩrĩria mũthuri ang'ethetie ũguo tathimana. Akũrire kĩ ũrenda? Nĩguo ndarorie ngĩona rasta cinyitĩtwo atĩa, gacuĩrĩ gakĩnyitĩtwo, ngiuga O, mũirĩtu wamuonire kũ? Mũthuri, ithe mũthuri ndakĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa ndereba haha mbere. Ndagĩikarĩte hau, nake mũirĩtu ndagĩikarĩire rĩu kĩrĩa, akarehe kĩongo na gũkũ, no mũthuri nake akohora gĩake akome akomete. Koguo mũthuri ũyũ rĩ, we no arĩ e majuu, aiguĩte wega, na niĩ ngĩthiĩ kũ interrupt, tondũ ndarigirwo nĩkĩ mareka. Arabu niĩ ndeciria atĩ no anga mũndũ ũrwarire hakiri ciakwa ciokire nĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna, tondũ ngari ĩrainainio nĩkĩ, ndieciragia. Kumbe mũthuri, ngwĩciria rĩrĩa mũhiki ũyũ nake aramuonga rĩ, nake mũthuri nĩ kũmwĩka aramwĩka ka kanua. Anyway, niĩ ngĩkĩrorera, ngĩkiuga nĩ ndona thenema na ngĩkiuga Mũndũ mwaganu nĩ mwaganu na gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Waiga atĩ he mũirĩtu ũranjĩria atĩrĩrĩ, na kwĩna arũme ivo, kwĩna arũme ivo, na no mũthuri waku nĩ agatũra akwĩhĩtagĩra na Ngai ndarĩ eka na nja, na nĩ ma agakorwo ndarĩ eka na nja, no mĩtugo ĩrĩa ekaga nja kaba ũrĩa ũrekanire. He mũirĩtu mũrata wakwa ũranjĩrire atĩrĩ, eci ndĩrenda ũndeithie, ndĩna mũndũrũme haha na ena mbeca biũ na mũndũrũme arenda kũmũiga. Ndamwĩra rĩu rĩ, we ũrĩa mũkũiga niĩ ndirenda kũingĩra ndiru cia andũ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mararĩkanagĩra rĩ, niĩ ndirarĩ ho. No na ingĩmwenda ndakombwo rĩ, acoke atue itua rĩa kũmbwo rĩ, niĩ ngũkorwo Na njũrĩire ndũngĩkĩmũrĩhĩra ciana thukuru kana na wĩke ũrĩa mũthuri ndimũteithia. wekaga. Mũthuri ũcio okorwo nĩ arĩha nĩ matwarane. Rĩu anjĩra atĩ thĩna wakwa wĩ haha, mũndũrũme ũyũ twathiĩ rumu rĩ, ndakomaga naniĩ. Athiaga akera mũirĩtu, akomboraga nyũmba akera mũirĩtu aikare mwena ũyũ, ahingũke ũguo ta iburi, nake mũndũrũme aikare mwena ũyũ, ũyũ mũndũrũme erorere ũyũ agĩthaka na kĩga gĩake, nake ũyũ erorere ũyũ agĩthaka na kĩga gĩake, mũndũrũme agaita akainũka. We ũraigua ngoma cia mũhĩrĩga ũcio? Kũrĩ athuri aganu rĩu kwaca rĩu makĩrĩtie waganu wa ngoma. Mathiaga atĩ aramwĩrire niĩ ndikomaga na mũhiki, ingĩthiĩ nja. Ndangĩthiĩ nja ya kĩhiko. Koguo no ũkorwo nĩ ahĩtithirio nĩ mũka na magĩthiĩ handũ magĩka kaũndũ ga kandi akĩrwo ndũkanaume nja wa kĩhiko. No tondũ nĩ eriragĩria na nĩ amenyaga, athiaga akagana rĩu waganu wa mũthemba fulani. Niĩ ndinaigua ũguo, ndanaigua arũme mathiaga na ahiki, ndanaigua angĩ metaga ahiki erĩ agakomaga nao. Threesome. Threesome. Waigua ũrĩa ciũĩ? Ĩni ndanaigua kahari agĩcigweta. Oh, kahari ndangĩaga gũcimenya. Nĩwona i? Ĩĩ. Mũndũ ũcio kaba ũcio ta njĩra ũyũ ũroya mũhiki akamũtwara rũnjing'i akamwĩra atĩ rĩu mũhiki ethaki aimajini ĩno niĩ ona ndingĩigua tarĩ ũndũ mũndũ areka ndingĩmwĩrorera ũguo nyone ũrimũ ũrĩa enaguo ũnjĩre mũgũtĩki ndagĩka cigana kũu ũyũ angĩkona gĩkĩ nĩ kĩga nani gĩkĩ nĩ kĩga atĩ tũthake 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 we kamene na aite acoke anjĩre tũinũke ũcio ti ũngoma. Ona hena ũngĩ hena, hena mũtumia ũngĩ wĩrĩga gũtwandĩkĩa ũgũrũki ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ atĩ mũthuri wake rĩ atĩ ikikaraga endaga gũkoma onake na thutha. Arenda gũkoma mũtumia ake na thutha. Ĩni sim tu. Ũcio ithe ti gay. Ũcio mũndũrũme akĩrĩ gay already. That Na mũtumia agetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ ta kĩu. Nĩ mũtumia nĩ akomagwo nake na thutha. Rĩu nĩ mũribũre. Haya, God forbid mũthuri ũyũ matigane. Matigane. Na ũmenye njigua hau hamenyera kũingĩrwo, ũmenye hahingũkaga ta kanua ka njaũ. Kaĩ kanua ka njaũ kahingũkaga atĩa? Ndũrĩ wona gacaũ? Aca. Ũmenye tondũ ng'ombe nene nĩ ĩrĩ kanua kanene, gacaũ kanini ge kanua Kanini. Kanini. Rĩu hau hau hahingũkĩte mũigana wa kanua ga gacaũ rĩ, nĩ handũ horu mũno. Ũcoke ũcemanie na mũndũrũme ũngĩ, nĩ akwenda akona irima rĩu rĩhingũkĩte ũguo hau. Ũkamwĩra nĩkĩ wekaga? Ũkamwĩra nĩkĩ? Wĩyende, love yourself. Niĩ njugaga Ngũgĩ, nĩwona nĩ twĩhagia ithuothe no nĩ kũrĩ mehia mangĩ. Extreme. Extreme atĩ mehia maya rĩu maya ona niĩ ingĩka nĩ ndĩraigua niĩ nĩ ngĩrĩte nginya mĩhaka ya ũngai. Yes nĩ twĩhagia. Niĩ no ngore na gũkũ njangĩta na ngoma rũciũ no ngore rĩngĩ na kũu ngĩaria maũndũ marĩa ndĩraria rũciũ no ũcemanie nani na kĩmũndũ fulani nĩwona. No nĩ kũrĩ mehia mangĩ nginya we thamiri yaku ĩiguaga ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩu ti niĩ na mũndũ ndĩreka ũndũ ũyũ. Mũndũ ũngĩ waya ararĩ live-inĩ yakwa kũrĩa TikTok na aratũma theke mũno tondũ nĩ mũndũ onake ũtangĩmenya nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Araugaga ũhoro wa mũndũrũme atĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai atĩ nĩ aretĩkĩria kũgĩe na ma gay na ma lesbian na ndaramoria. Ndĩramwĩra reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ ahiũhaga kũrakara, o ũguo ahiũhaga kũrakara noguo ahiũhaga kũiguanĩra tha. Kwĩ mũndũ na gũkũ Nyĩrĩ ũtarakoma e kĩrĩma-inĩ, kwĩ ũngĩ wĩna gũkũ Karatina ũtarakoma, kwĩ wĩ Kĩambu ũtarakoma akĩhoera bũrũri ũyũ. Through ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu tu Ngai akarũgamia ũru wa bũrũri. Tondũ andũ aya nĩ makĩrĩtie mĩhaka rĩu ya Ngai. Ũrakora Ngũgĩ nĩkĩo ũrona gũkũ tũgĩthĩnĩka. Tondũ andũ aya thamiri ciao nĩ ciakuire. Nĩ cioragirwo nĩ waganu tondũ hakiri ciake iratua ũndũ ũrĩa mũndũ amenyagĩra wagaga gũtuĩka, na ndanakora kiugo kĩu hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ angĩmenyera ũndũ wagaga gũtuĩka wĩhia, ũgatuĩka mũtugo wake. Ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, mũtugo wa Ngai witũ nĩ kwĩhokeka. Na gwĩka wega. Na gwĩka wega. Ũcio nĩ mũtugo wake, tondũ nĩ amenyerete gwĩka ũguo. Haya, ta rĩu we njigua ũkiuga wĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Mũtugo wa mũndũrũme mũgĩkũyũ, ona nĩ ũĩ mĩtugo ya mũndũrũme mũgĩkũyũ ũrĩa ĩkagwo. Na andũ aya marĩkia kũingĩria waganu ũyũ thĩinĩ wao, ũtuĩkaga mũtugo wao. Atĩ mũtugo witũ tũkomagwo na ithuĩ na thutha. Nĩ wona wambĩte gũka wĩ wĩhia mbere, tondũ gũtirĩ mũndũ waingĩria hau akenete aigĩte, reke njũke njĩke Hapana. Nĩ kũingĩrio aingĩririo ũndũ-inĩ ũcio o kahora o kahora. Ũgĩũka ũgĩtuĩka mũtugo. Ũgĩtuĩka mũtugo Na watuĩka wake. mũtugo ũgĩtuĩka nĩwe rĩu. Rĩu ũkĩaga gũtuĩka wĩhia na nĩkĩo ũrona nginya mapasta maingĩ nĩ mangĩ na nĩ mapasta na nĩ maiyũrĩte ũguo na nĩ iguaga we nĩ mwega e sawa. Na ndarĩ wĩhia ekaga. Ndarĩ wĩhia ekaga na ndarĩ ũru ekaga. Oĩ niĩ nĩ niĩ Christianism because thamiri yake nĩ yarĩkirie gũkua. Naguo roho wa Ngai ũkĩmũthama thĩinĩ wake agĩtigwo kĩmũndũ. Nĩ ta kĩ Ta rĩu for example rĩ, tene rĩ, twagũraga maguta mandĩkĩtwo kimbo, nĩguo? Kamũkebe kandĩkĩtwo kimbo. Maguta mau mathira, tuoyaga gacuku kau tũkambia gũtahagia nako maĩ. Ũrĩa ũngĩ akoya gake agathiaga nako kahũa-inĩ. Ũrĩa ũngĩ akoya gake agekagĩra takataka. Tau tũcuku tũu twanahũthĩrwo gũkũ Gĩthũrai ndoka Gĩthũrai ũguo tondũ ũmenye tene andũ tũtiabodaga ta ithuĩ gũkombora nyũmba cina cioro. Gatuĩkaga koro ũtukũ. No rĩrĩa karĩ na maguta ndũngĩakahũthĩria ta koro. The same way andũ ũrĩa marahũthĩra mĩĩrĩ yao na thamiri ciao harĩ Ngai. Okorwo tene gacuku kau ũrĩa karĩ na maguta wakamenyagĩrĩra ũgakaiga ndiro, wakora nĩ kena karũkũngũ ũgakahurahura kamũkebe kau gagaikara ge gathiru. Ngai arĩ maguta we ũkĩrĩkia kũrĩa magĩthira kamũkebe karĩa ũgĩgatua useless. No ũkahũthĩre ta koro, no ũkahũthĩre ta gacuku ga gũtua kahũa, no ũgatũmĩre ta ka dustbin ndũndũ ũtangĩkahũthĩra. Geko na bunda ĩrĩa yakuĩte Jesu. Ĩĩ Jesu arĩkia kuma igũrũ wayo rĩ. Yarigwo nĩkĩ ĩtarainĩrwo. Nĩkĩ ĩtarainĩrwo ĩgĩthiĩ na gũkũ bara. No kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno. Na nĩ kĩu nĩkĩo gĩtagwo thamiri. Thamiri ya mũndũ yarĩkia gũkua ngũgĩ atigagwo e kĩmũndũ. Nowe onaga nĩ mwega. Rĩu ona gacuku kau koĩ ndakiumĩte gwa Kimbo. Nĩ ndĩ Kimbo. Ona ũngĩkoria gacuku kau kao nĩ karagia kangiuga niĩ njĩtagwo Kimbo. No Na nĩ makandĩkĩtwo Kimbo. Na nĩ makandĩkĩtwo Kimbo. No kĩrĩa gĩatũmĩte gateithio na karutwo nduka hatirĩ nĩ gĩathirire. Kĩarĩ thĩinĩ wako nĩ kĩeherire. Nĩ kĩeherire. That is so powerful. No ũrakũrutire ĩyo. No hunjie nĩ ngwĩra ũguo. That is so deep. Atĩ kĩrĩa thamiri ya mũndũ yaku atigaga gũtuĩka we. Ĩĩ, no korwo arĩ mũhunjia Ngai ndekũmũheria title ya mũhunjia. Ũrĩtagwo prophet, ũrĩtagwo apostle, ũrĩtagwo bishop, but that title means nothing because the thing that was inside you kĩu nĩkĩo Ngai endete. Nĩkĩo twĩ nao matarahota kinya matingĩhoera mũrwaru ahone. Ona homa. Tiga atĩ kũhona kũrĩa kũngĩ atĩ etware. Ĩĩ. Ona homa. No nĩ kũrĩ angĩ makoragwo yani mũndũ ũcio ona ndarenda publicity, ona ndarenda maũndũ maingĩ na nĩoĩ kũmatha Ngai na akoneka. Nderie mũndũ ũcio ndĩramwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio atwĩra atĩrĩ, we ndetĩkĩtie kwĩna Ngai ĩ, tondũ onaga andũ makua rĩ, wĩtĩkie andũ, andũ nĩ arwaru, andũ nĩ arwaru mĩtwe ngũgĩ. Wokĩra ũguo wĩ normal ũkamenyaga andũ nĩ arwaru. Atĩ we oĩ andũ makua rĩ, mariũka rĩ, atĩ wakua rĩ, ũthiĩ ũgathira, Ngai akoya muoyo waku agakũmba wĩ njũkĩ. Ndĩramũrie, we no ũkĩrute ũkĩ mũrũrũ mũno tondũ ũkĩhana o njangiri ya mũthemba. No waiguĩte ũguo ũkiuga mũthemba ũcio, niĩ ndĩrathekire hwaĩ ndĩrarĩra. Atĩ ũngĩ rĩ, ariũkaga e ngui. Ũrĩa ũngĩ rĩ, ndĩrĩ ũguo nĩ andũ arĩa methondekeire maũndũ mao, Maũndũ mĩtugo mao yao. maramabiti waganu ũrĩa menaguo. Mĩtugo yao ĩgatuĩka ĩno nĩ ũyũ nĩguo mũtugo witũ. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ, atĩ we etĩkagia muoyo ũcio wathiĩ handũ ha ũrĩre Ngai oyaga akomba kĩgui, atĩ ĩkariũkĩra ta India, atĩ atĩ na agacoka no atĩ okorwo warĩ mũndũ mwega no ũriũke wĩ ng'ombe ũkamagwo. Ndamwĩra we wĩna ngoma thũku ĩ. Maandĩko ma Ngai maigaga wega mũno, mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja nĩ akuaga. Mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja nĩ akuaga. No nĩ akariũka hamwe na arĩa magakĩriũka. Ona ũngĩamwĩra atĩrĩ, ona angĩkorwo ndũgĩtĩkĩtie atĩ ũhoro ũcio wa igũrũ rĩ, maandĩko marakwĩra wende mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete rĩ, ũtige kũhũra ũrĩa ũngĩ rĩ, ũikare na thayũ, macio ti ũhoro mwega. Nĩ ũhoro mwega no ndakwa atĩrĩ, andũ nĩ maigĩire. Rĩu nakĩo ndakwa atĩrĩ, rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩ mũndũ nĩ ekũ choose njĩra yake ũgatiga kũgiana na andũ tondũ andũ nĩ anogu. Marĩkia kũnoga makarwara, marĩkia kũrwara waya ĩkarekia mwaki. Hena mũirĩtu wĩrĩga gũka haha ĩ, agatũhe rũgano. Atũhe rũgano agatwĩra ũrĩa akoretwo akĩgerera maũndũ. Akahũrĩrwo nĩ mũirĩtu haha thimũ. Akamwĩra ĩhĩ ũkagũ. No ũguo ũraiga tũraria ũhoro wa andũ, thamiri cia andũ nĩ ikuĩte. Nĩ ikuĩte. Ĩĩ, atĩ mũndũ waganu wothe tũraũtua nomo. Ahũrwo nĩ mũirĩtu akerwo ĩhĩ, tondũ ndaiguire ndũrĩ na wĩra rĩ, nĩ wega ũke ĩ tondũ nĩ tũrenda kwandĩka mũndũ. Mũirĩtu agathiĩ. Athiĩ rĩ, akaingĩra kwa mũirĩtu ũcio na akamũrugĩra ranji. Marugĩra ranji rĩ, makarĩa, makĩrĩa makĩrĩa marĩa rĩ, akamũria nĩ aje rĩu nĩ atĩa rĩu. Rĩu nĩ kũhiũkania tũkũhiũkania mũirĩtu ũrĩa ũngĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩ kũra orire. Ambĩte kũrutwo, ambĩtie kũrutwo nguo. Na nĩkuo ndakwĩra atĩ andũ- Waganu nĩ ũnenehire rĩu. Waganu nĩ wĩingĩhire. Warĩkia kũingĩha rĩ, ũragĩte thamiri cia andũ. Makariganĩrwo nĩ atĩ kĩrĩa gĩtũhorereirie, tũtiũĩ mũthenya ũmwe Ngai ũrĩũkĩra eke bũrũri ũyũ tĩ naguo. Na nĩ ũiguaga atĩrĩ, no arakare agũkũnje ũguo ta karatathi ke guoko-inĩ gwaku. No arakare, ona rĩu ũmenye agĩkũnja thĩ rĩ, we ũngĩkorwo ũgĩkũnjĩrwo ha? Atĩ ine, atĩ kĩndũ, nĩũĩ kĩndũ kĩ guoko, ta rĩu rĩ he karatathi tũgũraga nako kĩndũ gakoragwo kohete thĩiniĩ. Ũngĩgũra TV kana kĩndũ gĩothe gĩtahĩtwo wega rĩ, wata fridge nĩ ũkoraga karatathi kau, ge tũnyamũ tũkamba ta ta. To, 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 ĩĩ. Karatathi kau wakagũra rĩ, wanjia kũhihinya to to to. Na ke waganu wĩho. Rĩngĩ weka rĩ, ũkahihinyaga to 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 to. The same way ũrĩa Ngai angĩrakara eke na ithuĩ. Ĩĩ. Atĩ kũu thĩinĩ tũngĩgambagĩra to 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 ona ndũngĩmenya uma mwe ndũngĩmenya we uma gathundo karĩkũ karĩa gegũtũrĩkagio. Na tuothe tũcokaga tũkahihinywo nĩ mwene tũgeka atĩa? Mũirĩtu ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Eci reke ngwĩre, niĩ harĩa tũkinyĩte ndikagĩa na mũthuri. Ndĩramũria nĩkĩ? Aranjĩra kuma rĩrĩa amenyire mũthuri wake nĩ gay na akerwo niĩ atuĩke lesbian, atĩ arerirwo we ũngĩingĩra gũkũ rĩ, tũrĩkũheaga mbeca, wakorwo na mbeca ta anga nĩ kũgũranagĩrwo ngari iria itoĩ kana nĩ ma, arĩa mũkĩrĩ kuo nĩ mũkĩũĩ kana nĩ mũgũragĩrwo. Na rĩu nĩ kũigua maica mega mũno. Na nĩ mũndũ ũrarĩ mũhonoku mũno, in fact mararĩ chairman na chairlady wa kanitha fulani itangĩtinda ngĩgweta. Do you know mũirĩtu, mũtumia ũcio ngeretie kũmwarĩria, no already nĩ aingĩrĩtio rĩu ũcaitani thĩinĩ wake akerwo we waingĩra gũkũ nĩ ũgũtonga na nĩ ũgũkorwo na rĩu ngũgĩ kwĩ andũ matindĩkagĩrĩrio nĩ caitani kũingĩra ũndũ-inĩ matarabangĩte. Rĩu ona ngũria atĩrĩrĩ, ona ũngĩheo ngari wĩ mũkunũre mbuti ũngĩtwarithagia atĩa? Mũtumia nĩ wona rĩu arathiĩ kwĩ lesbianism. Aya nĩ matirĩ Kana ta mũndũ tũtakaria atĩa kĩrwo atĩ arendwo nĩ mwanake, atĩ agũrĩrwo ngari, agũrwo Range Rover. Nĩ marĩgĩtwarithagia tondũ menyaga macokaga gũthingwo nakĩ na hau thutha tũrĩkĩmenya rĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩka atĩ irima rĩu rĩarĩkia kũhingũka ndũmenyaga rĩhingagwo nakĩ. Kana nĩ no anga mũcakwe. Tũtiũĩ anyway. Ĩĩ. No mũndũ ũcio atindĩkĩrĩrio waganu-inĩ. Rĩu after revenge, revenge ĩyo nake ĩngĩmũ cost. Rĩrĩa tũ revenge rĩngĩ wĩcirie kũ revenge ũrĩa revenge ũgakoraga we nĩ kũthira ũrathirĩra revenge. Wathiĩ kũ revenge but wakora nĩ ta ũrĩa wĩciragia atĩ we nĩ kũgwĩra wagwĩra ũgakora we nĩwe wagwĩrwo. Tondũ mũndũ harĩa egũthiĩ kwambia revenge ĩno rĩ, agũthiĩ kwambia revenge atindĩkĩrĩirio waganu-inĩ. Tondũ mũthuri wake nĩ araiguaga ũru kũigua mũtumia wake atuĩkire lesbian. No we ngamwĩra atĩ ko ũtangĩtiga we gwĩka ũguo ũhoe Ngai waku ĩ, na Ngai witũ nĩ aiguaga. Akanjĩra Ngai ũngĩkorwo ndokĩte mĩaka ĩyo ndiramweterera hĩndĩ ĩngĩ. So nĩ kũrĩ andũ nginya matindĩkaga Ngai na ihinda rĩrĩa abatiĩ gũka, makamũtindĩka makamwĩra ndakwa waga gũka, Ngai ena hathara ĩrĩkũ? Ndakwa waga gũka ihinda rĩrĩ. Niĩ niĩ nĩ ngũkorwo ndaingĩra waganu-inĩ. Kana andũ angĩ, kana andũ arĩa mahoyaga mahoyaga makaiga atĩ mwathani ndahotwo nĩwe wahotwo. Ngai ndangĩhotwo. Ngai witũ ndarĩ ahotwo ona rĩ ona rĩ. Na mũtugo wake tugire nĩ kũiguanĩra tha na gwĩka wega. Mũtugo wake. So tha ciake nĩcio itũgirĩrĩirie nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa wĩkuo. Ona ithuĩ no tũrehia. Tũtiramũtura atĩ no wĩhia ũragĩte thamiri. Hĩ, wĩhia nĩ ta tũkinyĩte ihinda rĩa mũthiro wa thĩ. Atĩ thaa ici thaa ici ũkuona nginya mũthuri nĩ aranyita mwarĩ. Kwanza reke ngwĩre na tondũ ngũgĩ he cũrũ rĩmwe ndĩrĩ tũke tũmĩkane nĩ tũrĩmĩambĩrĩria wega. Na kariũ kanutaga cio ici cirerwo nĩ irekwo. Ĩĩ. Ya atumia aya mahikĩte na ciana magatrust athuri acio. Hena cases ndĩ nacio ta inya ithano mũndũ wahikire na mwana aroka kũ realize nginya mwana wake nĩ ohete nda ya mũthuri wake na mekĩtwo ũkire tu itikanario. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ wahikirie mũtumia na mwana ndũrĩ na bata nake rĩ, tiga nginya na mũtumia ũcio. Warehe mũtumia tondũ nĩ wamũhikia na kana gaka kairĩtu ge ka mbere, woka wamũciarithia ihingĩ cigana? Wakona ciana cigana? Rĩu wambie kuona mwana ũyũ eta nyina. Mau nĩ mehia mangĩ mangĩtũma nginya Ngai anine bũrũri ũyũ. Andũ matirĩ na thithi wa mehia. Waigua nginya mũndũ ũrĩa anyita kana ka mĩeri 6, mũndũrũme mũgima biũ wĩna mĩaka 40 anyitĩte kana ka mĩeri 6. No anga nĩ kwaga ũngai. Nĩ Ngai nĩ acokagĩria mũndũ, nĩ aheaga mũndũ ka Ngai discipline. agĩkũnina ambaga gũkũninĩra thamiri. Ngai agĩkũnina ambaga gũkũninĩra thamiri. Thamiri yaku ĩgatiga kuona maũndũ marĩa ĩronaga me mehia, ĩkambia kũmona ĩ mũtugo. Na andũ acio meigagĩra mĩtugo ũkaigua mũndũ, ũkaigua ithuĩ mũtugo wa nyũmba itũ, niĩ kwanza nĩ thũrĩte kaũndũ kau mũno. Twĩragei mũtugo wa Ngai witũ nĩ gũthinga na tũtũkĩtie nginyo ciake gũthinga. Rĩu ũtinde ũgĩtuonithia atĩ we mũtugo waku. Na nĩwona ta rĩu mũtumia, for example mũtumia ũhũraga ũmaraya, atĩ ahũraga ũmaraya ciana ciake irere inyue. Andũ acio nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ andũ acio nĩ metigĩrĩte Ngai. Atĩ andũ arĩkũ? Atumia wonaga atĩ mũndũ athiaga nginya Karine naigua rwĩmbo rũu. Aha. Atĩ andũ aya mathiaga nginya gũtega. Ũkona mũndũ ũcio athire kũu nĩ thĩna ũrĩa wamũtindĩkĩrĩirie. Andũ acio ũraikara nao thĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua ũcio no atuĩke mũinjilisti, ũcio no atuĩke mũini, ũcio no atuĩke kĩndũ gĩa bata mũno bũrũri-inĩ witũ. No nĩ atindĩkĩrĩirio nĩ thĩna waganu-inĩ. Ũgakoraga atumia acio nĩ marahota nginya, nĩwaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Jessica niĩ thiaga niĩ rĩ, ngwendaga gũteithia thiaga gũtega harĩa Kainange na thiaga hwainĩ. Rĩmwe nĩ njũragio ciũria nĩ andũ ngũgĩ ngaremwo nĩ kũmacokeria tu ngera Ngai, we Ngai ũngĩgakinyia tha ciaku nĩ ciguanagĩrwo na nĩ ũkenda gũkinyĩrĩria mũndũ ũcio tha ciaku ũkamũkinyĩrĩria. Mũndũ arakwĩra wega mũno, niĩ cithiaga gũtega harĩa Koinange no nĩ njĩtigĩrĩte mũkingo mũno. Nĩguo ngeria ndeto cia HIV na nĩ njĩtigĩrĩte HIV. Niĩ ngũraga kondomu ya mũtumia ngamĩthinĩkĩra ũndũ mũndũrũme atarĩmenya kana ndĩna kondomu. Tondũ Ngai nĩ aramenya ndirĩ kũu no ũhoere ĩ, igue ũhoere ĩ, Ngai angĩkanyonia ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ngauma kũndũ kũu. Kana ũhoere ndĩgatũrĩke ĩ. Ona matiugaga ndĩgatũrĩke. Nĩ makoragwo na confidence atĩ nĩ metĩkĩtie Ngai wao. Ndangĩreke ĩtũrĩke. Ndangĩreke ĩtũrĩke. Na ũira wa ma Ngai ndarĩ areke Ngai ĩtũrĩke. ndarĩ areke ĩtũrĩke tondũ nĩ mathiaga ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ona ndirĩ ndahũrwo nĩ wĩna kĩci atĩ nĩ ĩratũrĩkire. No ũrĩa athire na mũndũrũme, mũndũrũme ũgwĩkĩrĩte amũtarũrĩra kana yatarũka. No kona tondũ nĩ mũndũ mũgĩ akaroka thibitarĩ the following day. Kamwĩra onokorwo ũrandĩhĩte mbeca reke ndoke thibitarĩ ngeke atĩa. Andũ acio nĩ memenyagĩrĩra mĩĩrĩ yao. Wa mbere onakorwo no kĩ ũreka ona kana ũndũ-inĩ ũrĩa ũrĩ thaa ici, situation harĩa ĩgũtindĩkĩte, ndĩgagũtindĩke maũndũ-inĩ ma wĩhia wa gũcogotha Ngai. Kwĩ mehia ma gũcogotha Ngai, gũthiĩ kuga atĩ mũndũrũme nĩ akome na mũndũrũme ũngĩ rĩ, ũcio nĩ wĩhia, na niĩ ndingĩtiga kwanĩrĩra ũguo atĩ no mamene kana no manjĩke atĩa. Ũcio nĩ wĩhia wa gũcogotha Ngai, tũtiakorete maithe maitũ magĩka ũguo. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire Ngai anine Sodom na Gomora. Ma, he hĩndĩ he hĩndĩ ĩmwe ndathi kũrĩa tũrĩthia tũingĩrĩtie kĩhunjio tuone ũrĩa Ngai akenda. He mũtumia ũmwe warĩ Pastor, mũmara mũno tũrĩgwĩtaga mam. Mwambĩtio nĩ kahari. He mũtumia ũmwe Yaani warĩ ũrĩgwĩtaga mam. He mũtumia ũmwe warĩ mũmaraya mũno wetagwo Rahabu. Na ndĩrenda niĩ ndirarĩrĩria maraya no nĩ ndĩraiga nĩ kaba mo gũkĩra No ningĩ rĩ, Waganu wa gũcogotha. ndũĩ nĩkĩ gĩmũtindĩkĩte hau. Ĩĩ na kĩo ndĩiga atĩrĩrĩ aya kũrĩa andũ makwa matindĩkĩtwo nĩ thĩna na nĩ marahoera Ngai wao thĩna-inĩ ũcio marĩ makera Ngai ndagũthaitha nĩ ũngĩkanduta gũkũ kana ũhe mũthuri na twanaigua aingĩ marutĩtwo kũu nĩ athuri na magathiĩ mũndũ akamwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ kũu nĩ thĩna nĩ thĩna nĩ thĩna ingĩkũiga nyũmba na ngũikie no ũikare no njikare na makahonoka na magatuĩka andũ ega mũno na magakindĩria. He mũtumia ũmwe ũĩkaine nĩ Bibilia na nĩwe warĩ mũmaraya ũrĩa mũnene mũno ngĩciria weheretie Daudi na Suleimani wetagwo Rahabu. Rahabu. Arĩ mũirĩtu mũmaraya no njigua hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo na kĩndũ Bibilia ĩraiga mũndũ arĩ mũthingu nĩ kuonania arĩ mũthingu nake ũraigua yarĩ mũmaraya kũu arũme Ũmenye arĩ mũmaraya. macokanagĩrĩrio. Ĩ? Tondũ Bibilia ndiugaga nĩgetha ĩkoiga rũciũ. Aca, arĩ mũtumia mũmaraya. No mũtumia ũyũ mũmaraya nĩ arĩ na ngoro ya kwenda gũtungata Ngai na nĩ arĩ na ngoro ya gwĩka wega. Tondũ mũthenya ũmwe nĩ gwatũmirwo athigani a itũra tondũ itũra rĩa Jericho nĩ rĩokaga gwĩka atĩa? Kũninwo. Mũtumia ũyũ gũgĩtũmanwo gũkĩrwo itũra rĩu rĩgĩtũmanĩrwo nĩ rĩgũka kũninwo na mũtumia ũyũ aikaraga thĩinĩ wa itũra rĩu. Andũ acio matũmwo rĩ, Rahabu nĩwe wamoire akĩmahitha gwake mũtumia ũyũ mũmaraya. Koguo ona andũ arĩa mamonaga arũme acio makĩingĩra kũu nĩgũkorwo maigaga aya aya no maraya marĩa mathiaga gũkoma kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. No athuri arĩa mathiaga gũkoma kũndũ kũu. Ĩĩ no athuri arĩa mathiaga gũkoma kwa mũmaraya ũrĩa. No Rahabu akĩmwĩra nĩkĩ mũgĩrĩte itũra rĩrĩ? Ĩhĩ tũkĩte gũthigana itũra rĩrĩ tondũ nĩrĩrenda kũninwo. Rahabu gũtuĩkaga oire arũme arĩa rĩrĩa andũ kĩrĩa arangĩri a itũra mokire gwetha arũme acio mokire kũmetha nginya kwa Rahabu nake Rahabu akĩmahitha kwĩragwo amaumĩirie ndirica na thutha akĩmera mũthiĩ irĩma-inĩ mũgacoka gũkũ thikũ 3 ciathira tondũ nĩ mũgakora andũ aya matekũmwetha. Do you know rĩrĩa mathire rĩ ũmwe agĩikũrũka no aikũrũka akoria Rahabu atĩrĩ na tondũ twathiĩ rĩ nĩ atĩa ũngĩenda tũgwĩkĩre? Ngai rĩmwe nĩ akinyagia mũndũ situation ta ĩyo ya atĩ tondũ nĩ wathire kũu nĩ atĩa ũkenda ngwĩkĩre nĩgetha ngũrute kũu. Rahabu akĩmera atĩrĩ mũkandirika mũkandirika. Nĩ wega gwĩka wega. Nĩ wega gwĩka wega despite ya despite ya situation ĩrĩa ũrĩ thaa ici. Ndũramenya mũtumia ũcio ahithirie andũ acio nao makĩmwĩra rĩrĩa tũgoka kũnina itũra rĩrĩ tũgakora nyũmba yaku wohereire gatambaya gatune nĩgetha tũka recognize na kĩrĩa gĩothe ũkahitha kũu kũu ũcio muonaga mũmaraya kĩrĩa gĩothe ũkahitha kũu nĩ gĩkahonoka. Rahabu athiĩ akamera oi mũthiũke mwĩhithe agetaga andũ matingĩũka nginya arũme rĩngĩ agũkora kwa mũtumia gwakwa ngũgĩ itũra rĩrĩ nĩroka kũninwo tũthiĩ kũrĩa gwakwa mũtumia gwakwa ndũgathiĩ kwa mũtumia mũmaraya wa gĩthakĩ andũ nĩ mang'athĩirie kũigua Rahabu itũra rĩgĩũka rĩkĩninwo na rĩkĩhũrwo No arĩa othe marĩ kwa Rahabu makĩhonoka. So njaragia ũguo nĩ ũndũ wa single mothers na nĩ ũndũ wa we wĩikaraga gatũra kau ũtuagĩra mũtumia ũcio hau wĩna ciana. Rĩu nĩ mũirĩtu ũngĩ ũraria TikTok wana mũno na nĩ wega njĩke video ĩno tondũ nĩ ĩkũmũkinyĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ fan witũ. Ũraikara thĩ ũguo ũrumage single mothers ũmarumage ũkiugaga ĩĩ we wateirwo nĩ mũthuri na ciana ithatũ akĩhikia mũirĩtu aramũracĩria. Nũ waugire kũhika kana kũracĩrio nĩguo tigiti wa gũtũria kĩhiko? Atĩ nĩguo ticket ya gũtũria Ona kĩhiko. kũracĩrio ti kuga atĩ we wĩ mũkinyu Ti kuga tondũ wĩ hau mũkinyu. ũcio arĩ noho ũyũ arĩ ho. Na akarumaga atumia akiuga niĩ nyonaga kwanza mũtumia single mother na ciana ngarigwo ateirwo nĩkĩ no kaigua atĩ mũthuri amũteire na akĩhikania. Ngai witũ nĩ arĩ destiny ya mũndũ wothe. Na hĩndĩ ĩno tũragwo atĩrĩrĩ na ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ciugo cia Ngai mũno na ticio iria tũgũka gwĩka. Kuma harĩa Isiraeli merirwo Kei roho mũtheru wa Ngai arute wĩra. Kuma harĩa Isiraeli merirwo nĩ ndamũruta bũrũri wa ũkombo. Ngai amerire nĩngamũruta bũrũri wa ũkombo ndĩmũtware bũrũri wa kĩĩranĩro na amerie mathĩna marĩa mũracemania namo gũkũ gatagatĩ-inĩ. So Ngai rĩmwe nĩ atũtũmaga ihiko-inĩ ingĩ akona atĩrĩrĩ mbegũ gũkũ nokuo ũngĩruta ĩtagakũnyaria. Kana rĩngĩ agagwathĩrĩria kũndũ kwĩ mbegũ ĩgakũnyaria. Nĩũigua eragwo Tondũ hena mũndũ ũmwe ũngĩkũhe mbegũ ĩkũnyarire. Ĩĩ ndũigua eragwo akena wega agĩka wega na agĩka ũru. We ndũigua ahingũrĩire maĩ thikũ 40 agĩcoka agĩikara ũguo ehũgũkĩte. Na maĩ marima na gũkũ nĩ andũ ayo wa Ngai maĩ andũ nĩ kũnina maranina ndangĩhũgũra. Wai biũ. Na menya hĩndĩ arũgamirie riũa. Ĩĩ. Joshua ambehotanĩre kũrĩ thũ ciake. Acoke yani mũrutĩre wake wa wĩra guo nĩ very surprising. Kĩriga. Nĩ kĩriga ndũngĩmenya ũrĩa ekaga. We ũraigua arahingũrĩra mwaki agacoka akauga yani arauria ta mbura. Atĩ araima igũrũ handũ aurie mbura kamenya ũmũthĩ ndĩramũhingũrĩra mwaki nĩ mũkũnjĩtĩkia. Akauria kaura kaura kaura. Akaragwo nĩ mathirire. Ndangĩhũgũra. Arangĩenda kũmenya. Rĩmwe ũngĩciria mawĩko ma Ngai ũyũ we no wende kũmwĩtigĩra onawe. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo na ena hinya No mũingĩ andũ arĩa mũno. monaga tũkĩaria haha monaga tũkĩaria YouTube makambia Ĩ, kuga tũrĩ atĩrĩrĩ, andũ aganu acio atĩ ti nĩ andũ ega, aganu, ĩ. kĩ? Na mũndũ ũrĩa ũikarĩtie ndina icio ciake thĩ hau agĩtũjanji. Kwa yathogotagwo na gũkũ. Buti. Ĩni. No nĩ araria ũru. Haya, mũtumia, okorwo nĩ mũtumia, rĩngĩ we nĩ mũtungati nĩ ona nĩ mũtungati nena kamwana ka mĩaka 25 ga kanitha ga praise team kwaca tũtirahurũka tũmwana tũu twĩna stress mũno. Twĩna stress kwaca goka gataka gacoke kenjeta kahari nĩ ũguo gatuĩka ka boy ka mama. Ũyũ ndagĩthiaga kanitha tokorwo akĩra. Ũyũ angĩthiĩ kanitha angĩrũnda othe. Angĩmagũithia reke ngwĩre. Arĩ mũrakona gaka nĩko kanjagĩrĩire. So tiga gũtũ judge atĩ nĩ twaragia to ithuĩ twaragia maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩhithĩte. No tiga kũ judge single mother tondũ wamuona hau ũguo. Tiga gũikara gũka judge ona kwĩ single fathers. Na nĩ ndĩrakenire mũno mũno nĩ kũmenya mũrata ũmwe wakwa. Kũu nĩ kũrĩ single fathers ega. He mũrata ũmwe wĩtagwo wakwa wĩtagwo Ngũnjiri wa Mũciri. Niĩ ndiũĩ Ngũnjiri atĩ ndarĩ mũtumia. Ndiũĩ atĩ kwĩ mũtumia watigire kana ma karwaru agĩthiĩ na agĩkindĩria kũrĩa athire. Niĩ nĩ nyonete ma single fathers no ndirĩ ndona a very good single father ũhotete kũrora mwana wake atĩ ona rĩrĩa mwana ũcio e ruo-inĩ mũthuri ũcio nĩwe ũkomaga nake thibitarĩ. Nĩ kwĩ na single fathers rĩu ũmenye na nake ũcio atumia rĩu ona itũra rĩu nĩ njũĩ matimũhurũka ĩ rĩngĩ atigĩirwo nĩ mũka ĩ ũyũ ateirwo nĩ mũka nĩ mũmaraya ekire ekire ũngĩkorwo nĩ ararera ciana icio na cikarĩa na cikamũnyua we tiga kũmũtuĩra cira ũrĩa ekire. Niĩ ndacokire kũmenya kwĩna single ona gwĩ single fathers angĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra niĩ ndĩ single father wa ciana ithatũ mũirĩtu wakwa ndararĩkirie secondary ũrĩa ũngĩ e form 1 ũrĩa ũngĩ e class 6 na nĩ njikaraga na ciana. Ngeyũria there are some good men mararĩici ciana ciao cia airĩtu na ndangĩona nginya mwarĩ agĩkũra nyondo. Ũngĩ aranjĩtire hau Rongai supermarket agĩka shopping ya ciana ciake igĩcoka cukuru akĩnjĩra eci ũka ngũgũrĩre gacukari haha nĩ ũngenagia. Ngĩthiĩ ngĩmũkora twana tũna hena kamwe ka class 2 kangĩ ga class 7 na ũmwe class 8 na ũmwe form 2 nĩo kũracokagwo cukuru. Ngĩmũria hĩ Nĩ ũkũgũrĩrwo cukari? Nĩ angũrĩire wega mũno. Nĩ ũkuoya? Ngwaga kuoya nĩkĩ? Na nĩ single father ũrangũrĩra. Ĩĩ ngũgĩ. Kanitha matikuoya. Ngĩmũria atĩrĩ haiya wamatwara kũ cukuru? Ngĩmũria ha mamu wao? Ehe nĩ ciana ciakwa ndĩ nacio mĩaka kenda. Mĩaka kenda ĩ wĩ mũndũrũme. Ngai arotũra kĩu gĩtũmĩte Ngai atũre anyitĩrĩire kĩga kĩu gĩaku. Arotũra akĩnyitĩrĩire ũkona ciana ici ikĩhika. Ndĩrenda wone mũndũ mena ciana icio cia airĩtu. Ngĩmũkora agĩcopera ciana ciake nginya pads. Ciana ciake maũndũ marĩa mothe niĩ twaragia na Rachel wakwa maragia na ithe. Nĩguo kwanza kamwe gakĩmwĩra atĩ dad kwanza matwarĩte cukuru cia goro mũno mararia gĩthũngũ. Atĩ ririkana tũtirĩ na maguta ma kũruga don't forget to buy oil. There is no oil in the house. You are going to stay hungry. Ndaiguaga tũkĩaria ngaiga Ngai tũtũ na kaba ũguo nyina athiĩ tondũ tũtingĩkinyĩte haha. Yani a very good single father. Twana twake. Mũndũ responsible. Arathiĩ supermarket agatwĩkĩra tũ shopping nginya twa tũpanti. Ngĩrora ũguo ngiuga na mũthuri. We arĩho magũragĩrwo ũkĩonaga? Kaĩ ndĩrakũhe story ya ũndũ itarona ithe ndirĩ hau. Ĩti ndĩramuonia nginya ngamwĩra ĩ tũtũ nĩtuo tũthaka. Na aranjĩtire nĩ ga story karĩa twekĩte nawe gathurwari karĩa ndagũrĩirwo nĩ IV supermarket. Aranjĩra ndaigua gwĩ tũthurwari twa supermarket ama ĩ ũka ũgũre tũthurwa. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ kũrĩ andũ Ngũgĩ ega atĩ andũ acio na matirĩ hĩndĩ meme meciria ma mũndũ rĩrĩa me matheru eciragio maũndũ matheru. No meciria ma mũndũ maiyũrwo nĩ waganu eciragio maũndũ ma waganu. Nĩkĩo ona ta mũndũ ahũragĩra thimũ akanjĩra maũndũ marĩa mũtinda mũkĩaranĩria kũu na Ngũgĩ wa Karanja nĩ mwendete thico mũno mwendete mĩtĩ mũno ngamwĩra nũ ũthũire we waimire kũ? We no wenda kũigua ndũrĩ mwana aca. Nĩkĩ ũgeka mwana ũcio ũgathiĩ ũkundie nyina tũmaĩ ũmwĩre amũkĩre ihu kana ũgathiĩ kũmwĩra receive pregnancy in the name of Jesus. Kana ũkamwekĩrwo. Ithe ĩ kana ũgathiĩ kũhaicithĩrio na kũu. Atĩ atwarĩte mũtumia tarĩ tarĩ AI arathiĩ kũheo. Hey, you know, mũndũ nĩ atherie meciria make na Mũndũ nĩ ngoro atherie yake. meciria make na warĩkia gũtheria meciria maku hĩndĩ ĩyo noguo nginya Ngai akona wĩikaro thĩinĩ waku. Ngai tũtaikaraga meciria-inĩ ma mũndũ wĩciragia o hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa cia maũndũ moru kana ũrĩa cia maũndũ ma waganu rĩ, Ngai ndangĩona space ya gũikara thĩinĩ waku. Tondũ ũrakora we ngoma iria wĩnacio magana. Ke niĩ nyambe ndĩhurũkĩre nja, we wĩke atĩa? Ũrĩkie na waganu Nä tå batiä mä haka nä batiä gwä kä rwo waganu å rä a wä kuo nä må ritå må no. People are judging people. Matienda kuona ta rä u må tikona single mother magä na må ndå rå me kana single father kana kä mwä kå u å guo. Atĩ ũigue ũkĩrwo okorwo nĩ single, nĩ mũthuri ũrenda rĩ, thiĩ wĩyũmbĩre waku, we ũmbĩte igana, we ũcio wĩna nake nĩwe ũmbĩte. Magä kwä raga uoshe we umeosha wangapi? Wewe umeosha wangapi na ulipata mtu ameoga? Hata kama ulipata mchafu, si wewe umemuosha, ni neema imembeba. Wewe kau no waiga ni neema. Nĩ mũndũ no kaiga atĩrĩrĩ, atĩ haya, for example, ta rĩu niĩ ingiuga atĩ nĩ twacoka ũmũthĩ na baba wa Chebeti, niĩ ndiiga atĩ tũracoka, nĩ kuga ndaiga for example. Na må ngä cokanwo hatirä na thä na nä inyuä må Na niĩ ndingĩenda gũcoka, no tondũ rĩu thaa ici ndingĩhota kũiga mũciĩ, niĩ njũrũraga ngũgĩ nyinũkaga gwakwa gũgĩkĩa, ndĩiga mũciĩ thaa cigana? Ndiga mũciĩ. Ndå ngä iga må ciä. Ndingĩhotana naguo niĩ, reke nyambe thomithie ciana ciakwa, no nĩ ngĩendaga ndũgũ, ndũgũ nĩ njega tondũ nĩgetha twahĩtania nawe rĩ, Ndå gå nä ä gå gå teithia na kä? Kawe mũciĩ ũragũteithia nakĩ? Kwĩ mũndũ ateithio nĩ mũciĩ tondũ nĩ ekũgĩa twana, kwĩ mũndũ ũngĩrenda mũciĩ nĩgetha matamũranage, kwĩ mũndũ maũndũ mau mothe ningĩenda no njage ngwaca, so Niä ndigå rä u. So tuma kũ tuma rĩrĩ, niĩ ecirĩ ingĩenda mũndũ rĩ, ndingĩaga nĩguo kataitũ kau gagũtinda atĩ ngĩrwo angorwa marriage, nguga atĩ rĩu tũngĩcoka na baba wa Chebeti ũmũthĩ ũyũ rĩ, anyona mũndũ ũngĩ ngiuga atĩ enda ukajioshe wako na alipata kama neema imenibeba, ni neema inatubeba, rĩu tinda ũgĩtwĩra atĩ thiĩ kana ũthiĩ wambe waku wa ndoro, ĩ ndoro yũmbaga mũndũ mũgima. Nä tå re må ndå atä rä ona wakora må ndå må gå rå ku kä ara-inä rä tia kå må kua wana. Tia kũmũkua. We nä Ngai å kå nyitä rä nä kä o tagå rå Ni kä te. neema imekubeba pia wewe, ĩgakorwo atĩ nĩ gũkuĩte atĩ thaa ici we no ũhote kũrũgama uge atĩ this is my family. Basi andũ aigana rika rĩaku na mena mbeca gũkĩ na matina family ĩyo na ti kwaga magĩte, ni kwa sababu wewe neema ilikubeba. Wakora må tumia wa ndigwa tuwe wendire gå tuä ka wa ndigwa. Kwanza andũ nĩmatiganage na nona wakora mũtumia kana nĩ single mother kana nĩ wandigwa kana nĩ waki, tigana na mũtumia wene, ona akora mũthuri na kũu atĩ ugage madam ũngiuma gwakwa njĩra atĩrĩrĩ, eci niĩ ũndirikane mũno nĩwe wanjĩrithĩria hĩndĩ ĩyo kũnjĩtaga atĩ mũthuri wake rĩ, atĩ arakorire andũ makĩmarĩra mburoti atĩ marĩaga mũthuri wake oka, yani atumia mburoti wetwo mũthuri waku nĩ akũhota gũkũhe mbeca cia gũthiĩ kũgũra irio, ĩ ũgakorwo nĩ ũgũthiĩ kũgũra tũnyanya na gĩbandĩ na ũtinangithie nyeni, nake mũthuri ũyũ nĩ angĩathire thũkũma no kwarutaga kawĩra arĩhagwo na commission hwainĩ nĩguo arĩũka na kĩndũ gĩa famĩlĩ ĩrĩa tiga kũgiĩka nĩwe rũciũ acemanagia nake akiuma Naivas, nawe ndũrĩ kĩndũ ũkagirĩrĩria we Ngai amũhe. Nĩ ngwĩra ngũĩ ndathĩnĩkaga mũtumia okire gwakwa akĩnyũrũria tondũ ndarugaga na stove, ma wamĩakia rĩ, mwaki haha wakagia rĩ, yakanaga kũrĩa ũtanamĩakia. Na kå rä a thä. Ĩ niĩ ĩkaruta mwaki wa erũ ĩgacoka ĩkanunga ta hiti. Mũtumia ũmwe nĩokire gwakwa akĩnyũrũria tondũ we nĩakĩhota gũko nĩagũrĩte Kameko gas, nĩoka gwakwa akanjĩra, Ngai, ici irio rĩrĩa ate igĩcamaga ndogo, ngĩmwĩra cicamaga wega mũno, Ngai witũ atũmaga cigĩkinya thaa itikoragwo na ndogo. Mũthenya ũmwe ndahotire kũgũra Kameko, nĩwona ndakagũrire, ndokire ndĩgakuĩte na kĩande kuma Gĩthũrai, kagima ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga magegania, maũndũ ma kũgegania, ngĩingĩria ngĩigua mũtumia ũcio ndarĩ mburoti na nĩwe ndendaga one, oka hwainĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, toka wone we wagũra meko citiathirire nduka, no ihinda rĩaku rĩarĩ rĩu na niĩ rĩakwa nĩ rĩakinya. Athire agĩũka, kumbe yake nĩ yathirĩte, athire agĩũka na tũboga akĩnjĩra, Ngai Ngai Ngai, hĩ Ngai nĩakũrathimire, reke ngarangĩre gũkũ, ndakwa ndanyitire gathaburia kau ngĩgaikia kũrĩa nja. Ngĩmwĩra ũkarogote maguta mau maku na kũu nja. Tondũ mũndũ nĩ ahũthagia mũndũ no ndũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa Ngai akamũtua rũciũ. Niĩ kwĩ mũndũ wanumire Ngũgĩ na ndanumire ngĩmenyaga, na reke njarigwo nĩgetha mũirĩtu ũcio acemania na video ĩno amenye nĩ aririe ũru. Ndaina rwĩmbo rũrũ rwa nĩ kũrĩ na hinya rĩ, mũirĩtu ma biũ na nĩ mũkũrinũ witũ. Producer agĩposti rwĩmbo rũu status-inĩ ciake, akĩrũposti akiuga please subscribe to Esi Wawiri YouTube channel, ũrĩa mũndũ akĩgathagĩrĩria wĩra ũrĩa akĩrutĩte, agĩcoka akĩandĩka thank you for trusting this and this records. Mũirĩtu agĩũka agĩcomment akiuga, mi siwezi watch song ya hiki kimama na vile kinaongeaga vibaya, wakiona huyu jamaa wanaongeaga na yeye, mi siwezi watch, nĩ ta twamũkorete tũkamũnyitĩra mũcinga tũkamwĩra thiĩ YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja watch. Na we wĩ gwaku arahũthĩra bando ciake akuone ndå ramå boci. Niĩ ndiramũboci, agĩkĩaria ũru, well and good, arathiĩ arathĩnĩka. Hĩ nä egå gå batara. Wega biũ, no ndoĩ nĩ ndamenyire kwanza comment kũrĩ andũ erĩ na makĩnyonia comments icio, kwanza ĩyo ya producer nĩgetha ndĩmĩone rĩ, ndiamĩonire nĩ kwenda gwake, nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa ũkoraga mũndũ ũramwaria no nĩ gũchati ũrachati nawe ũgakiuga wamba rĩngĩ ngone. Ũgekorera Ngĩona maũndũ-inĩ. Mũirĩtu ũcio acĩvĩtwo hau, ngĩona nĩwe, nake akĩmwandĩkĩra message na nĩekire wega mũno, may God bless, akĩmwandĩkĩra atĩ okorwo nĩwona ti mwega rĩ, thiĩ ũmũhoere atuĩke mũthingu tawe, na makĩhĩtania makĩhĩtania makĩhĩtania. Ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno nĩ ũrĩa mũndũ acokirie. Mũirĩtu Ona korwo warĩ na araria- kanyamũ gaku nĩ ũngĩamũneire arũme. Ona no ũkorwo nĩ arumire. Nĩ mũndũrũme? Nũ ũĩ? Mũirĩtu ũyũ rĩ, arathire arathĩnĩka mũno. Arambia kũnjeta. Anjethete anjethete rĩu ngaigua ngaigua no ndĩmwĩre ma. Ndĩmwĩre kĩrĩa kĩratũma Aragwetha ũnjage. nĩgetha wĩke atĩa? Ndĩmũteithie na mathĩna fulani arathĩnĩka. Ndarigwo atĩrĩrĩ, we nĩ wanumire hĩndĩ ĩrĩa wonaga niĩ atĩ show ĩrĩa ndekĩte na Ngũgĩ wa Karanja ya mbere nĩ yakinya mũico na hikio kimama we huwezi kitaka, but ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩmama kĩu Ngai ahũthĩrĩte gĩkagera kwĩ mũndũ ta Tiriza, agathiĩ Ngai akatũma Tiriza we eci agakoma ũguo ũgere mũgongo-inĩ wake ume umĩre. Mũirĩtu ũcio ũmũthĩ ũyũ Ngai anjigĩte na akandua kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ ndingĩmwagĩra mũtu wa thikũ igĩrĩ, Ngai aka make sure nĩona niĩ nduĩkĩte kĩndũ gĩa bata bũrũri-inĩ. Nĩ okĩte gũgwetha? Ndokĩte no ahoete nginya namba inbox. Ngarigwo ũcio arumaga ithe no ena namba yakwa. Hĩndĩ ĩyo arumanire thimũ-inĩ arumanire ndararirikana atĩ ũyũ niĩ nĩ ndamũrumĩte hĩndĩ ĩmwe na ndamũrumĩire thimũ-inĩ ya fulani. Koguo fulani ũcio nĩwe ũbatiĩ kũhũthĩra ũmwĩre akũhe namba yakwa nĩgetha ũhũrĩre. Ngwĩre we nĩ wandirie ũru. Na andũ nĩ marumaga kĩndũ kĩrĩa gĩkamateithia rũciũ. Nĩ kũgĩ mũthĩ ũyũ na ingĩona mũndũ agĩka atĩa niĩ nginya thĩinĩ wa social media. Niĩ ndũgakora nyingĩrĩire mbara. Ndũkanahũthie mũndũ tondũ ndoĩ rũciũ agatuĩka Ndũĩ kĩ. kĩrĩa Ngai Kana nĩ akamũtua rũciũ. ũkamũbatara. Na no ũkore agatuĩka kĩndũ. Ũteithio waku kĩrĩa kĩngĩgũteithia hĩndĩ ĩyo ũgakorwo thĩna-inĩ ũcio. Nĩ Ngai nĩ atũmaga, Ngai nĩ ahũithagia gathima nĩgetha akorwo agũkinyia kwa mũtumia wa ndigwa ũkanyua maĩ kuo nĩgetha ũtige kĩrathimo mũciĩ ũcio. Ngai ndahũithagĩria mũndũ karũĩ. Menyera mũno karũĩ gaku gatikanahũĩre handũ harĩa ũgakorwo ng'arĩire mũno na mũndũ ũgakorwo na maĩ marĩa angĩkũhe nĩ mũndũ ũcio waĩ wananyarara. Menyera karũĩ gaku gatikanahũĩre harĩa harĩa he ũcio ũnyaraire. Agakũhe maĩ agĩkũrumaga kana akume ena choice nginya ya gũkuma. No Ngai nĩ agatũma ithuĩ ona mũirĩtu ũcio no ngũmũteithia. Ndi atĩ ndigũmũteithia no nĩ nga make sure na nĩ ngamwĩra ciugo ici ndĩmwĩre Ndũkaneke mũndũ ndũkanamene ũngĩ kĩndũ ũguo. kĩrĩa we ũngĩenda gũtuĩka rũciũ. Ũmũthĩ njiguaga andũ makĩnjĩra eci niĩ you are my role model, eci no nyende gũtuĩka tawe. Ngamera niĩ nĩ ngereire nginya ũnditũ mũno, maũndũ maritũ. Koguo nĩ kũrugwo ndugĩtwo, nĩ njikĩtio nyũngũ-inĩ ya Mũrungu ngarugwo. Ũmũthĩ wanyona nyũngũ-inĩ ya Mũrungu ngĩgarũrwo, tiga gũthekera ũkiuga kaheire ĩ, ndagarũrwo mwena ũyũ wakora mwena ũyũ mũcuru, tiga kuga gacurire ĩ, gagũcurwo kagĩe mũrĩo, gegũcurio kagĩe mũrĩo. Ona tene twarĩaga kamũkũro. Waregaga ngima wambe ũrĩe kamũkũro tondũ nĩko ũraigua nĩ kahĩire wega. No okorwo niĩ nĩ niĩ ngatuĩka kamũkũro gaku ka rũciũ, tiga kũmena. Tĩa andũ othe. Tarĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũguo, tarĩu nĩ nyonete nginya a very example ndanona kũndũ family andũ mahũthĩtio mũno gwitũ gĩcagi. Ũmũthĩ ũyũ nĩo Ngai ateithĩtie mũno, nĩo mateithagia arĩa angĩ. Niĩ ngwĩraga Ngũgĩ niĩ thĩna ũrĩa nderetwo naguo rĩmwe mũndũ ahũragĩra thimũ ta rĩu ndĩrahũrĩirwo mũtumia wĩna gũkũ US arenda kũgũra mĩgũnda gũkũ gwa Terini aramenya aramenyire nginya mami aranjũria we ĩ ĩcio tũbuataga kĩrĩa kũrĩa YouTube mwĩna Ngũgĩ wa Karanja ĩ mamu wanyu arĩ kũrĩa mũirũ mamwĩtaga Cikũ mũirũ mami witũ arĩ mũirũ. Na werũ ũyũ ũrutĩte kũ? Niĩ rĩu nĩũkĩ baba witũ nake akĩrĩ mali safi. My dad nĩ mali safi na ũngĩcemania nake wĩ mũhiki ndũngĩmwĩtigithia. He's a very handsome man. Is he married? Yes, he is married to a one stubborn woman. My biological dad is a very handsome man. Nĩ ũmũĩ? Ĩni. Eho. Ona agĩtagwo Michael. Nĩ ndĩũka gwa story yake na reke ngwĩra niĩ Ngũgĩ nĩ ndĩthiĩ nĩ ngũthiĩ kũgĩra kũrora mũthuri ũcio. Okorwo mũthuri ũcio anjĩra atĩ ndigathiĩ kũu. Eho. Ũ. Mũthee. Ĩni. Ĩni tũthiĩ tũmwethe. Ti tũmwethe ho. Tũtigĩthiĩ A very tũmũrore. good nice man. Eh. No kũu twahota gũkarithio ngui tondũ e mũtumia kĩbĩrĩrĩki. Tũgathiĩ na borithi. Tũgĩcigĩre rũciũ. Tũgathiĩ na borithi Mũthuri na ũcio nĩ mĩcinga. ndĩmwendete na reke ngwĩre ũhoro wa ma. Na mũtumia ũcio nowe tu ũngiragĩrĩria. Ona mũrũ wa nyina wĩtagwo Kamau wĩ haha Manda kĩrĩa. Haha Manda haha Rĩabai. Anyendete mũno. Na ciana ciake na mũtumia na andũ ao. Ona sister cia mũthee cinyendete mũno. No mũndũ ũrĩa ahikirie nowe wananjigĩra distance gata. Tarĩu twĩrĩgaine na baba 27 20 ndagĩire Chebet rĩ? O ndũngĩmenya. Tondũ ti waku. Ndamũgĩire 2020 koguo 2019 koguo njĩrĩga baba 2018. Na agĩtũhe ngiri icio na twana twakwa. Agĩkena mũno rĩrĩa onire onire tũkĩrĩa twake, tũguka twake. Akĩnjĩra Ngai, anjĩta anjĩta Warĩnga. Nĩ rĩtwa rĩaku? Ĩni, rĩa Gĩkũyũ. Akĩnjĩra, "Ũi kawagĩire ciana." Ngĩmba kũgĩa ciana kana nginya kũhika. Akĩnjĩra niĩ ma nĩmenyaga nĩ ndĩ mwana ĩ. Na ta imagine ararĩ nginya very willing. Na nĩ ngũkũrehera nginya maratathi make akĩnengere ma kũrutithia photocopy ya kĩbandĩ gĩake hote kuoya birth certificate but that woman ti ũndũ Ngai mbere. No ndakĩgirĩtie ũrathimwo. Nĩ mũthee ndakĩrathimĩrwo kũ. Ndiga atĩrĩrĩ, ndakĩrĩte Ngai akũrathime we mwenyewe. One ona njugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio kũringana ũrĩa na andindĩkaga ngwe nĩgetha na ũmenye ahikĩtie na mwana wa mũirĩtu, na niĩ nĩ ni mũirĩtu biological wa mũthuri ũcio, we akaikia na mũirĩtu, akauga mũirĩtu nĩwe ũbatiĩ kũgaya mũthuri ũcio. Baba itũ ena indo, niĩ ngũĩ baba itũ nĩ mũtongu, baba ũrĩa ũnjiarĩte niĩ ndibatiĩ gũkorwo ngĩrĩa thĩna Nairobi. Ena nginya mburoti gũkũ Juja atakĩte, na niĩ nditegemeaga indo ciake. Ena thimũ? Oyaga ĩni, na rĩu nginya namba rĩu no njethire agĩkanĩtio nginya kuoyaga namba yakwa, gũkĩrĩ ndamũragira na tũkaria wega mũno, agĩkanio nginya kuoyaga na kuoyaga nginya namba yakwa, atĩ tondũ atĩ rĩu nĩ ndoka nĩ ngũthũkia mũciĩ ũcio, na nĩ mai nĩ ngũkwĩra off camera ũrĩa gũthiaga, ngũkwĩra. And I love that man, na nĩ njugaga mũthenya ũmwe niĩ nĩ ngekora na baba itũ tũikarĩte gũkũ tũkĩrĩanĩra na tũkĩnyuanĩra, ona mũtumia ũcio e muoyo kana atarĩ muoyo. Nĩ ndĩrakĩonire cũcũ wanyu. No nĩ akenete. Akenete ta hiti. Ainaga ũũ, ekaga gĩkĩ. Uga, "Oi, kana ka mwarĩ wakwa." Rĩu ndaigua no ndeto ciagana kũrĩa gĩcagi. Eh, ekĩte ikua gĩkobia. Aigaga, niĩ reke ndĩmwĩre, mũgĩke kuona mwana wa mwarĩ wakwa. Muone! Ih, kũu twacemania na andũ othe ma TV. Andũ ũhoro wa ini oĩ andũ a ma TV. Akauga, "Hi, Eh. Mũirĩtu ũcio arĩ mũthaka mũno. Ona kaũ ndamũre thimũ ngama cũcũ igongona warĩonire atĩa? Hi, koko wĩ we. Ona ndoĩ kana nĩ ngoragwo social media. Eh. Ya ndoĩ ũhoro wa social media ta kĩ ũhoro wa thimũ na ndũĩ. Eh. Makarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ ĩ. Gũtakĩ kuoneka kĩndũ ta kĩu Nĩakuonire gwitũ. TV-inĩ? Kana nĩ manimba mamwĩraga? Nĩ arĩ nginya TV. Nĩkĩ? We nĩ ndĩkwĩra mathĩna marĩa me kũndũ kũu. Ndĩkwĩra. Kũu na ĩngĩgũrwo ĩngĩgĩrwo ũtukũ. Atĩrĩ atĩ no nemwo nĩ gũkĩka atĩ nĩ ndĩgũtwara kũu njoke rĩu ngũhe thĩna wa kũu twĩ kũu. Tũrĩũka by the way itũ na cũcũ witũ rĩmwe twĩke tondũ rĩmwe tũmĩrehe rĩu Esther mũnene na Esther kanie. Haya, cio wa China Africa netwo kahari. Ndathakaga ũcio. Cũcũ Eh. mwega mũno, nĩ akũhe ndeto nyingĩ mũno. No akũhe akinya haha tũkagĩra ingĩ o hau, tũkamba tũgacireha na cici. Ona inya ciumaga hau tũgeka atĩa. Akĩ mũtumia mwega nyendete na nĩwe nduĩtwo. Ũcio nĩwe cũcũ ũrĩa nduĩtwo. Ah, nĩkĩo bunjo. Ai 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 ai. Ũcio reke ngwĩre, etũragia ta mboga ya nduĩki, ndendaga ũrimũ. Ndendaga wara. Ah, ndũngiuga kũmwenderia guoko hĩndĩ ĩmwe ekĩte atĩrĩrĩ, ndũka gũkũhe gastory gake. Rĩu rĩ, makahĩtania na jirani yake, na kũrĩa araikara rĩ, rĩrĩ maĩ nĩ mageraga, ndũngĩgirĩrĩria mũberethi wa maĩ kũgera haku. Ona watho nĩ ũkugĩte no nginya ũheane ha, nĩ mũndũ akĩheane handũ maĩ makĩingĩre kũu. Agakora nĩ marageririe maĩ na nĩ thũ ciake na matiamwarĩirie, na ndendaga kũrangarangwo agoka agatinĩria kuma harĩa hake akinyĩte nginya harĩa. Agatinia cũcũ wanyu. Mũberethi wa maĩ agatinia, Eh. akahatĩra mũtĩ. Arĩa matire metereire maĩ, magete maĩ magoka makarora makarigwo, nĩkĩ maĩ mataraima? Magoka makarora makamũ. Nĩkĩ ũrangirete haha? Nĩkĩ ũratinirie maĩ haha? Ndĩratinirie tondũ wa rĩrĩ, hanyu hakinyĩte harĩa, maĩ mũmenye kana mũkũgeria igũrũ. Agĩtĩrwo cibũ. Eh. Ũngĩakĩria cibũ atĩ, cibũ akamwĩra atĩ, watho ugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũheane handũ ha maĩ kũgera. We ũheanĩte haku ha? We ndũheane haku? Ĩndĩ akĩrĩ bunjo no nĩ mũtumia mwega tondũ nĩ ahotete gwĩtũria. Eh. O ũguo akĩrĩ ona atakĩrĩ na mũthuri. Ĩĩ. Arĩ o strong ũguo tondũ akĩrera ciana ciake na ũgakora nĩ ararera airĩtu ake ciana, na rĩu ũkona nginya ciana cia ciana cia ciana ciake. Na rĩu niĩ ngoya ciana ciakwa ningĩ ngamũtwarĩra. Airĩtu atigai gwĩka atĩ gũkĩ burden cũcũ, reke etũrĩre na tha. Nĩ mũtumia ngĩendete mũno. Rĩu CEO wa China Africa tukĩ nake haha Mr Simon. Gĩagĩkinyia. Ũka haha tondũ nĩho hena microphone, we tũtigũgwĩkĩra microphone. Karoro hau ũguo. Yes. Rĩu we ndũkĩhana Jesu aikarĩte gatagatĩ ka ici erĩ. Na mũici ũrĩa warĩ mwena wa motho nĩwe warĩ mũru Rĩu mũno. nĩ mũici ũrĩa ũkahĩa. Nĩwe warumanaga. Ũrĩkũ? Ũrĩa warĩ ũmotho. Amwĩraga wĩhonokie we. Nĩguo warĩ mũrũ wa Ngai, wĩhonokie. Rĩu kũringana haha ndũ wĩ guoko kũu. Ĩ gũkũ. Reke tũrore Ĩ gũkũ, ũmotho. ũmotho akĩrĩ mwena ũyũ. Ĩni akĩrĩ guo. Ĩni, araiga ũrĩa warĩ kwa ũrĩa nĩ warĩ mũru. Wa ũmotho. Aca. Nake ũyũ We ta twĩre hau ũguo. Nake ũrĩa wĩ ũrĩa akauga atĩrĩrĩ, akamwĩraga mwathani nĩ ũrĩhonokia wakinya ikenero. Rĩu wa ũrĩo nĩ na ciugo cia Ngai aragia, no mũici ũrĩa ũngĩ nake no inegene anegenaga akiugaga ĩ wĩhonokie. No we nwonaga mũici ũcio, niĩ ngĩhota kũ analyse mũici ũcio rĩ, arĩ na valid point. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe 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 ũrahonagia cionje na ithua na itumumu. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe wathire kana ya Galili agĩthondeka kawaini ge gathiru. Kũringa ciama. Ĩĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe ũrekaga ciama iria nene mũno. O gũkĩhonokia mũtharaba-inĩ na we wĩ Ngai rĩ, nĩguo ũraremwo. Niĩ ona korwo niĩ ho nĩguo ingĩamũririe. Nake Jesu ndangĩekire ũguo, ti atĩ gũtirĩ na hinya wa kũmũgiria nginya akue, no nĩgetha ciugo ikahinga cia atĩ nĩ agakua na ariũke thikũ ya kaigana, na ciugo icio cioimĩte kanua. Ũguo nĩ kuga Jesu ndangĩaremirwo nĩ gwĩtigithũrana. Ngai Jesu ndangĩaremirwo. Koguo mũici ũcio ndakĩbatiĩ kũheo muoyo, amũragia right. Mũici ũcio abatiĩ Tondũ kwambũrwo nĩ tawe- tondũ nĩ kũhũthia. Nĩ tawe ũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tawe ũkorwo ũroria atĩrĩrĩ, ngĩũka ngũria atĩrĩrĩ, very simple ngũria atĩrĩrĩ, eci ta reke njũke thĩinĩ wa YouTube-inĩ yaku rĩ, he kaũndũ ndĩrenda kwarĩria andũ. Ũkanjũragia atĩrĩ, Ngũgĩ no ũkĩrĩ na YouTube ya, ũrarega gũthiĩ kwĩrĩra andũ YouTube-inĩ yaku ũguo atĩa? Na niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũici ũcio abatiĩ kwambũrwo tondũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ onete, ithe ndonete na agetĩkia. No Jesu nĩ ameraga atĩ nĩ kwarĩ kwandĩke nĩ agakua. Rĩu mũtino ũrĩa twĩnaguo ũrĩa twĩnake ti Jesu na ndangĩtuĩka Jesu na kũringana na video iria tuonana cia Jesu ĩno kana tiwe ĩkoragwo na Jesu. Kwanza nĩ athũngũ rĩ, athũngũ macoraga mũndũ mwerũ, macorire Jesu e mwerũ, e mũthaka mũno. No Caitani agĩcora mũndũ mũirũ. Wonaga Caitani acoretwo na hĩa ciake igĩrĩ, no akorwo nĩ Mũafrika. Rĩu rĩ, kũringana na ũguo tũrĩ atatũ rĩ, ũrona kũngĩthurwo Caitani gũtuĩke gatatũ Niĩ kaĩ ndĩ na bata na wĩra kũrĩa gwa Terrain Africa Properties Limited ĩ. Niĩ ndiũĩ nũ ũbatiĩ gũkorwo e caitani. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na bata na wĩra. No mũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, Ithuĩ tondũ nĩwe ũnyandĩkĩte. Tũtikorora tũtirorora nake ithuĩ. Cio wĩ mwega, tũkoragwo ũgatũrekera, ũguo nĩguo tũrutaga wĩra. Niĩ ndĩ njũkaga kũhe mũthikĩrĩria ũhoro na kũmũhĩgia. Ĩĩ. Ũkaga na ũratomboi. Rĩu rĩ, Njũkaga kũmũnora. Thank you so much. Nĩ tũkenetio hena andũ maranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩmateithĩrĩria gwetha share ciao na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũcio. Ithuĩ tugaga atĩrĩ, no ta channel ĩno rĩ, we must take care of our viewers. Ti kũmarehera kĩndũ atĩ tondũ nĩ tũraigua kĩna kũu ũguo nawe ũgatĩkĩra kuoya responsibility gũthiĩ kũmethera ciao kũrĩa irĩ. Thank you for that. Thank you. Na mũrori witũ tũgagũcokeria ngatho cia ũyũ nĩwe CEO wa Terrain Africa na nĩ akoretwo agĩteithia andũ aingĩ mũno. Angĩ magũrire rĩera, angĩ mekire atĩ nĩwe ũrathiĩ akamarorera makoga kana cia ciao nĩ valid. Tũgeithie. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ, niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ niĩ CEO wa Terrain Africa. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa njũkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Mũrĩo mũno mũno tondũ nĩ wona nĩ twatheka ndagĩka nini na tuma mboeku, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga. Kerĩ nĩ ngenagĩra mũno achievement rĩrĩa ndeithĩtie mũndũ na agatuĩka wa gũteithĩka, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa tondũ nĩ njiguaga nĩ ndahutia ngoro ya mũndũ na akena. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ ndĩmanore. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa maũndũ merĩ. Number one, ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ Smart Investors Club na number two, the new project. Twambĩrĩrie na new project. Itakinyĩte new project rĩ, he kamweke ngeithie mũndũ ũcio wona ngĩaria nake na thimũ. Ĩĩ, Anjĩra mũgeithie. ũmũthĩ waga kũngeithia na ngwĩre etagwo Rosemary nĩ wa Kanyenye-inĩ na aikaraga Boston. Kanyenye-inĩ Mũrie gwa Kahari? Ĩĩ, kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ, anjĩra akũĩ ta kĩndũ kĩngĩ. E kũrĩa Boston, twaria nake thaa ici athiĩte wĩra. Kuma gwa Kahari no kume kĩndũ kĩega. Ĩĩ, mũtumia ũcio nĩ ũmũĩ? Gwa Kahari. Ndimũĩ. Aiga atĩa? Etagwo atĩa? Nĩ akũĩ, Rosemary. Rosemary ndimũĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ndimũĩ. Nĩ hĩndĩ agũthiaga wĩra anja ndĩmũgeithie. Wa kerĩ ũcio nĩ cousin e America. O nĩ cousin. Cousin ya baba Nĩ ũrĩa wa cousin. tata. Wa kerĩ nĩ madam ũrĩa ndĩrarĩkirie gũteithia mũthenya wa ira, etagwo Joy, e kũrĩa Germany. Joy is a good friend of mine. Na kwao nĩ harĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ nĩ wa Kĩrĩnyaga. Na nĩ thiĩte nginya kwao. Na ndĩragweta andũ acio nĩgetha mamenye atĩrĩ, niĩ ndimũĩ kana nĩ mũyaine kana nĩ ũthiĩte kwao nĩ Ĩĩ, nĩ thiĩte. gwĩka atĩa. Nĩ thiĩte. Madam ũcio ndĩramũteithirie. Okorwo nĩ akwĩrĩte kũrĩ kaũndũ arakoretwo agĩthiĩ gatarĩ kega. Ũcio ũngĩ warĩkia gũteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe ngũgeithia wa mũico. Onake etagwo Joy Wangui. Ekũ? Ekũrĩa ndiũĩ kana nĩ Gulf somewhere ekũu bata matirĩ gũkũ andũ. E Gulf? Ĩĩ. Nĩ tata wa Kahari. Nĩ tata wa Kahari. Tũmũĩ. Tũmũĩ. Andũ acio othe nĩ manjĩra ndĩmũgeithie akina Monica arĩa me Australia othe Thank you. nĩndakinyia ngeithi ciao. Ĩ maganjĩrire ndaga kũmageithia matirĩ gũra. Kĩmere ũhoro wa project njerũ rĩu. Aya nĩ ngũmera twĩna kana tũciarĩte kana kega mũno ka project njerũ ĩ harĩa Kĩthioko. Oh, nĩ mũraciarire? Ĩ ta kambuni ya Terrain Africa. Okay. Yes. Ũkĩrigwo ihu rĩrarĩ kũ na Nĩ rĩngĩ kambuni na ya rĩngĩ Nĩ iguĩra kũ. kambuni. Kambuni, ũhoro wĩgiĩ wonjoria rĩ, Ĩĩ. Ngũgĩ Nĩ gũciarithia by the nĩ way. gũciarithia project ĩno ĩgaciara ĩno, ũguo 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 nĩguo tugaga. Rĩu mwĩna project njerũ. Twĩna project njerũ Ĩ 4 kilometers na itirakinya wega 4 kilometers kuma Garissa Road kũingĩra kinya harĩa mũgũnda ũrĩ. Ah, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tũkorwo tũgĩthiĩ hau Kithioko nĩ handũ andũ mokĩte magaka holiday homes na andũ arĩa angĩ me kũrĩa nja rĩ nĩ maranjũragia atĩ nĩ kũ tũrenda gũsettle. Ĩ mũndũ no acenjie, no arute mamu wao gĩcagi ta kũrĩa kwanyu Kanyenya-inĩ kwĩna heho mũno thaa ici, amũtware handũ hega. Twakaga gwa kahari Kanyenya-inĩ. Nĩ gwa kahari. Kũu nĩ tata ũhikĩte kũu, gwitũ nĩ Kĩmende. O, ĩ, nĩ njũĩ kwanyu githĩ ndwakĩnjia kaciri ciaku ciĩ kũu akina Kũu nĩ tata witũ Rosemary. ũhikĩte ĩĩ. Ĩĩ. Eh. O, rĩu twathi kũu kũu rĩrĩa twathire kuo nĩ tuonire rĩera rĩ rĩega mũno. Tĩri nĩ red soil, maĩ mekuo, thitima ciĩ kuo na andũ already nĩ makĩte na magaikara kuo. Nĩkĩo tũrahiũkire na hau na tũrahe customer aitũ mũgũnda ũrĩa mwega. Luckily enough nĩ tũrakenio mũno tondũ project ĩyo ĩthiĩte na ihenya mũno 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 mũno. Andũ arĩa twatwarire Saturday akina Rose ũcio ũraigua tũkĩaria nake na thimũ no arute wĩira uge nĩ kũndũ kwega mũno tondũ sani yake nĩ twarĩ nake. Arĩa mathiĩte kuo AS nĩ kũndũ mekeneire. Nĩ kũndũ kwega mũno. Project ĩyo mũmĩgayanĩtie atĩa? Project ĩyo tũramĩtinangirie 50 by 100 ĩrĩa tũrauga wagũra plot inya kaci at a price of 200 per plot tũgakũhe plot ĩmwe tũhũ. Rita rĩrĩ tũtiratwara andũ Masai Mara kana Malindi, tũramahe project tũhũ ĩmwe. Wagũra plot inya ũkaheo ĩmwe free. Yes. Gĩtũmi gĩa twĩke ũguo rĩ, nĩ twarĩkire kũmenya andũ arĩa twambanĩirie nao na kũrĩa twarĩ nawe Kaewa tũgĩũka tũkĩte ũguo no twĩ nao. Rĩu tũngĩmahe kĩ? Nĩkĩo tũramahe title. Plot inya ũkaheo ĩmwe free. Yes. Na plot ĩmwe nĩ ciringi ngiri magana merĩ. Yes. Ehe. Yes, tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, mbeca iria icio rĩ, ndũkũrĩha cash atĩ ciothe ngiri magana manana. Nĩ tũkũhete ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ. Watũrĩha nuthu 400, ici ingĩ magana mana tũgakũhe mĩeri ĩtatũ ũrĩhe. Yes. Haya, rĩu koguo project ĩyo nĩ njerũ. Project ĩyo rĩu mũndũ ũkwenda plot no akwarĩrie. Yes. Ehe. No anjarĩrie na namba yakwa reke ndĩmĩheanage arĩa ndũĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũtoci na nĩ gũthiĩ arathiĩ. Nĩ 0713 64 22 21. Haya, kũrĩ andũ matangĩkĩhota kũgũra kaci. Twĩna ka package ka mĩeri ĩtandatũ ga 250. Wagũra na 250 tũgakũhe mĩeri ĩtatũ ũrĩhe. A mĩeri ĩtandatũ ũrĩhe. Tũrabatara tu gũcaria deposit ya 50,000. Tũkorwo tũgĩtwarana nawe kahora kahora. Ũguo nĩ kwenda atĩrĩrĩ, nyamũ ĩrĩa ngoretwo ngĩtarĩria andũ haha ĩtagwo Smart Investors Club. Yes. Nĩ ngũka ngahingũra account na Terrain Africa. Angĩkorwo nyonaga ngiri ikũmi ngaikia ikũmi, ngaikia 20, ngaikia 30. Harĩa cigakinya ngiri magana merĩ mũkanengerera kea ho. Ũguo nĩguo tũreka na to nginya ũkinyie mbeca icio ciothe. Nĩ tũkuona mĩeri ĩno tũthianĩtie nawe rĩ, ka we wĩ mũndũ ũrabatara kũheo after a deposit kana wĩ mũndũ wa kũheo time. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩikia ngiri igĩrĩ, ũcio ũngĩikia ithano, no kũrĩ mũndũ ũhotete gũikia ngiri ikũmi, ikũmi na ithano, ũcio na tũtirabatara kũmũiga. Ũcio nĩ oke Nĩ harĩa acagũre project kĩwanja. yoka acagũre. Acagũre tũthiĩ. Ta rĩu rĩ, the latest member Waira ndiũĩ arĩ namba cigana around that something nĩ Joy ũcio ndĩraria nake. Joy araikirie 50 no ndamwĩra ndũgĩũke ũcagũre kĩwanja aranjĩria aca reke thiĩ athiĩ onawe nĩgetha ũmenye we wega no ũkorwo ici 50 acĩbĩte mĩaka mĩingĩ reke tũtwarane o kahora. So nĩ kĩrĩa wĩna kĩo we ũgoka tũkahingũra mĩrango itũ nĩ ngiri ikũmi ĩ ambĩrĩria gũcĩbu ikũmi ithano ũkaria na ithuĩ nĩ wona 25 kinya rĩrĩa ũkegwatĩra kĩ kĩwanja. Na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtiahingũrire project ĩno nĩgetha andũ magĩe mĩgũnda mũno, nĩgetha andũ ta rĩu case ĩyo ya Joy rĩ, ko ndatũmĩire uncle yake mbeca rĩ, ndangĩrĩ na cira ũcio arĩ naguo. Right? Angĩrakoretwo ena account thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa, mbeca icio iria ciothe okorwo nĩ ũĩ nĩ cigana, cingĩrĩ thĩinĩ wa kambuni ĩrĩkũ? Ĩyo, we angĩrokire atwĩre rĩu nĩ njiganĩtie mbeca ici, hei mũgũnda. Yes. Ũkwenda kwĩra customers othe a Terrain Africa atĩa rĩu wĩyendie? Nĩ ngũmera kaũndũ kamwe na nĩ ngoretwo ngĩmera atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyĩte atĩ harĩa warũmĩirwo karatiga gũcoka ho, ũka thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa tũtwarane kahora kahora na ndũkerira, tondũ nĩ ndĩrakorwo ndĩna macungu mũno. Mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ndagũrire kĩwanja kambuni fulani rita rĩa mbere ndiaheirwo title, no nĩ ndĩronire nĩ maraheana mũgũnda ũngĩ ndĩragũra kuo no ndiramenyaga atĩ koguo niĩ rĩ nĩ ndamũteithirie kũ enquire title ĩrĩa ya mbere no ndanacoka kũgũra gwakwa o kũrĩa aigĩirwo mĩaka ĩtatũ rĩ no kuo aracoka. Rĩu niĩ nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ ndamũteithia rita rĩa mbere ndirĩteithagia rita rĩa kerĩ. Ndagagĩtuĩke atĩ no kamenyero. Yes. Ĩĩ. Rĩu ndĩrĩmateithagia ũguo, we ndagũteithĩtie rĩa mbere ĩĩ, na nĩ ũracokire hau aca we amba ũikare. Ndũngĩtinda ũgĩcoka o harĩa kara harĩa warũmĩirwo. Rĩu nĩguo ndĩramera tũthiĩ ũguo. Na nĩ tũrenda atĩrĩrĩ Ngũgĩ, o tũgĩthiĩ project ĩngĩ, ona to nginya ũke ũrani maũndũ maya ũgũre maũndũ maya ndĩrakwĩra nĩ mama, no ũke tũthiĩ site visit nawe, ũke ũrie ũhoro wa club thĩinĩ wa obici, you know, ũrani kaũndũ kangĩ ũtangĩranire thĩinĩ wa YouTube. Ũke ona mbere ũgĩtũthikagĩrĩria ũguo tũgĩtwarana. Tũramera atĩrĩrĩ, site visit citũ rĩ, tũthiaga Wednesday na Saturday. No ũngĩkorwo wĩna ga special need, ũkorwo we nduonekaga Saturday na nduonekaga Wednesday, no tũgũtware na site visit citũ ikoragwo irĩ free. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra na mbere kũ baine nĩgetha tũrĩkĩrĩrie? 0713 64 22 21. Yes. Thank you for coming. Nĩ twakena mũno na nĩ Asante tũkwenda sana. kũgathĩrĩria project ĩyo njerũ, andũ metĩkĩre gũka nĩgetha tũrĩkie project ĩyo na ihenya. Title no mũraheana? Title no tũraheana. Ũmũthĩ twatinda na surveyor kũrĩa ofici gwitũ tũgĩ-confirm kũrĩa andũ hũrĩire, ona Karanja nĩndamũgeithia tondũ nĩ mũhũrĩire, ndamwĩra surveyor nĩ aroka gũ-confirm, tondũ ũndũ wa mbere Ngũgĩ wa twaruta mwatũhe marĩtwa manyu rĩ, surveyor nĩ ũkaga ofici gwitũ gũ-confirm rĩtwa rĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja, ID number, nĩgetha ciathiĩ kũ-printwo title cigoka itigakorwo na mistake. Title ndĩkoragwo na mistake. Ũngĩ make mistake, ta rĩu ngwĩte Ngũgĩ, njage gwĩkĩra gaturumo harĩa yũke ngigĩ, ngaruta mbeca ingĩ the same amount ya gũcenjia Kũrutĩrwo. title ĩyo. Rĩu nĩkĩo tũkoragwo tũhana tũkĩrora ũguo. Thank you so much for coming. Nĩ twakena mũno na andũ metĩkĩre gũthiĩ gwa Terrain Africa nĩgetha megĩre brot. Ambassador witũ ndakĩrĩ kũu. Ekwambia gwĩkĩra nga nĩ mũramũrĩha wega maya rĩ. Ekĩte atĩrĩrĩ, atumia nĩ mamũnyitagĩrĩra mũno Mũno. Na nĩ ngũmacokeria ngatho mũno, tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩahotire gwĩka eci no kũmũhe wĩra. Nake ameraga mũngĩaga kũgũra mĩgũnda ndarĩ mũcara. Hau no wamwĩkire wega. Wamwĩkire wega biũ. Aca, nĩ twamũheire wĩra na nĩkĩo Karĩ kĩ? Eh? Rĩu nĩ aratheka ta kwĩra. Aratheka nĩkĩ? Tondũ ndamenya ũrĩa arauga atĩ nĩ wamwĩkire, ĩĩ, nĩ wamwĩkire wega mũno. Ona ngacokera. Nawe Ũramini wacokera. atĩa? Aca, ndiĩ Ũyũ ndira ũru. angĩmini atĩ ũngĩ. Niĩ njikarĩte horeire njetereire kũguranĩrio kwa Mwathani Jesu. So andũ arĩa othe mũsupportete AC, ona nĩ ngũmũcokeria ngatho. Alice, andũ othe nĩ ndamacokeria ngatho nĩ kũmũnyitĩrĩra. Na reke ngwĩre Ngũgĩ, waga kwĩbanga, atumia mebangire tene. Atumia nĩ mebangire. Project ĩno tũrĩ thaa ici na nĩ ũigua nĩ twendetie mũno, ũtirĩ mũndũ ũrũme ũgũrĩte. Hakuna. Atumia. Nĩ atumia atheri, koguo nĩ ũrakĩbatara kũmenya atĩrĩrĩ, Arũme tũmere meyũkĩrĩrie matikanekorere oro. Ĩĩ, mambĩrĩrie kũigithia na ithuĩ, tondũ ĩngĩrĩka ta ũmũthĩ, nĩ kuga estate ĩyo yothe, plot icio ciothe ĩgakorwo ĩ estate ya atumia atheri. Thank you. Thank you. Ndũkiuge ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Thank you mũno we watwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, we watwarana na ithuĩ wega, we ũtwendete, we ũtũnyitagĩrĩra, we ũtũhete subscription, we ũtũciagĩra story citũ, ona inyuĩ mũtinangagia mũgacikia o kũrĩa mũcikagia, tũmacokagĩria ngatho, tondũ wa rĩrĩ tũngĩa ona mangĩkĩaga gũikia na kũu rĩ, no mahũthĩkaga magaikia magatũrehera ona followers. Ngai amũrathime mũno. So tũcemanie harĩa Facebook page yakwa ndĩ Tesi Wawiri, YouTube nĩ Esi Wawiri Official, TikTok nĩ Esi Wawiri. May God bless you and do you good. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200, 0725 839 200. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, God bless you. Thank you. Ngai akũrathime na wĩke wega. Tũrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Nĩ thayũ. Thank you.